Mũndũrũme ũyũ nĩ akinyire handũ akĩanjia rĩu haro mũciĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ wa kũringwo. Ndũgwĩtĩkĩra? Niĩ ndikũringwo. Eh. Ikobi rĩa mbere rĩrĩa handingire, eh. Niĩ ndaigire ta mũndũ wa gũtha mabati. Yeah. Ngĩrũga mabati. Ikobi rĩrĩa ngĩgama mechapa mabati sio mimi. Ngĩmũria haiya. Umefika in that extent. Ũguo nĩguo madamu ugithi. Umefika in that extent. Kwaya guoko na kũngutha niĩ. Nĩ wahĩtia. Ndĩka gĩko ũkaririkanaga mirere. No ũguo ndekire. Niĩ twarũire nginya na iba igĩũka. Mũciĩ gũtũteithũra. Ciana ithire twoyanĩire mabangai. Mũthenya ũcio mũtumia ũcio okire ngĩmũrugĩra makomire na kĩtanda-inĩ gĩakwa. Wĩ kũu? Kaĩ ndĩrathiĩ kũu. Ndĩ hau nyũmba. Ndatigire maĩ maiyũ riko. Njĩkĩrĩte mwaki. Ndarĩ mũtwe. Mabanga wakwa nĩ njũĩ harĩa ũrĩa ngĩcuoya ngĩthiĩ naguo bedroom ya ciana. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa manjĩrĩirie gũkomania, niĩ ndagũrũkire ta mũndũ ndũire ndĩ mũgũrũki. Ndiemenyire. Ndaumire nja ngĩthiĩ ngĩtaha maĩ marĩa na kĩrahĩ. Marĩa ngũcamũkĩtie. Gĩũka na tondũ nĩ anyonire ũrĩa ndaingĩra rĩ. Akĩgera na rungu rwa kĩrahĩ, akĩgũtha kĩrahĩ maĩ makĩrũga gĩtanda. No nĩ mamacinire anini. Ngĩmũtema ibanga ici. Ũkĩmũtema? Ũramũtema kũ? Warĩa kĩragwa niĩ don't want to know. Ndĩrenda kũmenya. Ndĩrenda kũmenya ndĩratema ũũ kana ndĩratema kũ. Ona menjaga. Ndũgũthiĩ ũrĩa ngĩkama ũũ. Ndagwe kĩmũthirie thĩna ũyũ. Gĩtigwe kĩmũthirie thĩna ũyũ akorwo nĩ gĩkamu. Kaĩ gĩthamire arĩa Ngai angĩigire. Akĩrĩ gwo ũragĩkontirwo gĩtigwe. Rĩu rĩrĩa ndamũtemire ibanga igĩrĩ akĩrũga ngĩthiĩ bedroom kwetha gĩake. Gĩtigwo na mũka. Niĩ ndatemire mũka ta nyeni. Nĩwe wona gũtema thara ũtwarĩre ng'ombe. Ndamũtemire ibanga itahana. Niĩ ndamũthecire tũirũ tũingĩ mũno. Ingĩmwĩrĩte ndamũhe thikũ ithatũ anjũrage ya inya nĩ yakwa. Na ciake nĩ ciathira rĩu nĩ ndĩmweterere. Ĩni. Na wamũtheca kũ hĩndĩ ĩyo? Aha. Nda. Ndacokirie maita ta mana ũguo handũ hamwe. Ngatho ngatho cia mwanya mwĩroreri wa County Digital TV. Niĩ ngagĩtwo Bio Wakigũtho na mũthenya ũmũthĩ twacokereria na rũgano rũngĩ na ngwĩraga tũkũrehagĩra ng'ano cia mĩthemba o yothe haha ũguo nĩgetha ũgakorwo ũgĩthoma. Ningĩ oho ũngĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ wathikĩrĩria rũgano na nĩ waigua hihi mũndũ ũcio twakũrehere no wende kũmũnyitĩra kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ũgagĩkorwo ũkĩmũhũrĩra thimũ thĩinĩ wa namba ĩrĩa yake tũkorwo tũgwĩkĩrĩire hau ũguo. Nĩ ũndũ ũguo mũthenya ũmũthĩ tũkũrikĩra rũgano-inĩ rũrũ tũthikĩrĩrie tũigue nĩ kĩĩ gĩakoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Na reke ngwĩre rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa mwanya mũno, koguo ndũkaume hau ũguo rũgano rũrũ rũtathirĩte. Nĩ ũndũ ũguo rekei tũrikĩre thĩinĩ wa rũgano rwa ũmũthĩ. Ũhoro waku? Wega biũ. Hamarĩtwo ĩtagwo atĩa? Hamarĩtwo makwa niĩ njĩtagwo Sara Kathambi. Gũciarĩrwo Mĩrũ. Tharakanithi. Okay. Rũgano rwaku rũhuana atĩa Sara? Niĩ rũgano rwakwa kũhĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa ndakorire ciarĩtwo mũciĩ wa ciana nyingĩ. Cigana? Ciana 39. Mĩana 39? Mũtumia ũmwe kana? Atumia atano. Atumia atano. Baba witũ harĩ gĩtonga. Ona itonga ciateng'eragĩrwo nĩ airĩtu. Rĩu niĩ ndekorire ndĩ mwana wa kana kwĩ mũtumia wa kana. Mũtumia ũyũ wa kana rĩ endetwo mũno nĩ baba. Rĩu acio angĩ nĩ makoragwo makĩmũmenereria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakũrire ithuĩ tũtiarugagĩrwo o mũtumia arugĩre ciana ciake. O mũtumia arugagĩra ciana ciake? Ndarugagĩra ciana ciake. Ithuĩ twakagĩrwo nyũmba ta ndomitirĩ. Tondũ mũtumia ndagĩakĩrwo nyũmba na ciana igĩkũra agakĩrwo igakĩrwo. No ndomitirĩ yakagwo nyũmba nene no itanda ta thukuru. Kũu nĩguo mwakomaga. O mũtumia akoragwo na kanyũmba. Rĩu ũrĩa mũndũ wa atumia aingĩ nĩ mũtumia erawa we nĩwe ũgũkũrehe maĩ wa? Rĩu ũmũthĩ we nĩwe ũrarehe irio. Ona ũu nĩ waheo updates. Rĩu rĩ ithuĩ twarerirwo ũguo. Kaĩ atumia aya rĩ makĩirwo mũndũ kanyũmba gake kanini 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 no nguo cigaraga kũu na gĩtanda. Ndũgakoma nginya na mwana no anga ũrĩa ũronga. Ũguo ithuĩ twanenea mwana uma nyondo-inĩ agatwarwo nyũmba ya ciana irika irika irika. Mĩa gwitũ nĩ twarugaga hĩndĩ ĩyo. Ũguo airĩtu arĩa maruĩte nyũmba yao anake arĩa maruĩte arĩa matwarire steps by step inch by inch. Koguo twakoragwo na nyũmba nene koguo. Ũguo nĩguo mwabangagwo. Ũguo nĩguo twakomaga. Warĩkia kuonga na nĩ wanjia gũtembea.
ukerwo winning uriukaga tugwe mamwanyu kumugeithia ugacoka kuwe ugeithia ki ithwe we ni wakuraga toy mami muguciari ithwe tutiemenyaga mami muguciari tari andongaga tongaga ciana inya kwoguo mutumia mwana no ri arikinyira nyondo gukonga na no wogithia ingi na waku ndongete uthiari mirimo ta thaici na ngurie ri kogo mutire kogo duraciaro ati wikana mamu wanyu hago na wikana kanini ndira raikana na mami wanyu ni ndira wi nyondo ini na ke andu ratinda nake urahe wo thaire uronga wa ichagwo ngoka kathi koyo ni ciana iria nene mugathi guikana nao mugathi guikana nao ri kogo no uri ari kungithia no uri ari ngungithia kai kwa lego kai kwa fena gatia kwega no kwari kwega mweri ciana nyingi baba hari uthuri mwega baba hari baba mwega tondu ni otire ginya onano me atumi inge meta banyongo ciorogi baba ni otire ku takes time kana ikinya ya kumahe muma utikana koro ni ari mutumi ori ciria kuraga mwana wa mwenzake kana mutumi aguthiera ngi handa ground ya murage ugo ni maheirwo muma gwito tukuaga giku giaku ati gwito tukuaga giku kia ngai ti yakuragu ti yakuragu asa tutiuraga na gwito na tumia ya ri matikuiguanira oiru o wenye tondu considering me compound imwe othe niu ni maiwanagira kahuru tondu ta mami matia mwendaga muno mami hari muthaka taki endetho taki kugo ni nginya waku aga baba magithie bengi no mathiaga na baba ni waku aga mafuku ma bengi guo henda kugura cia tumio thia kugura igiri umuthi next round ya gura igiri ni wa maguragira guo riu ni mamuthuire samau na matirenda kuona konani tondu no magithie kuhewa mumo guo maithie kuhewa muma ri ni baba akorire makimwaririria uria mekumwika ona riu akimenya mbere au ne waohere ikinya ya guthie kumatwara kunywa muma riu we waiga mutiamenyanaga we amenyaga ucierwo nu riu ngwenda kumenya atiriri we hihi onoko mutiamenyanaga ri no okorwo ukimenya hihi mamu wanyu anyu riu wanyu ari na ciana cigana mwaciitu murigana riu na mamu wanyu we hasa ndira baba akwire ni twacokire tukimenyana we wa mutumia uyu we wa mutumia uyu haria ni uria tondu baba akwire wa mutumia ni efangire na ciana ciake okuguo compound iyo ndira baba hari moyo ithie twarugagira ta thukuru ni mutumia ora raruga hoya tukaraba cicio sani sasai tukaraba ciaga igio gwekire irio ati ici ni ciangani ici ni ciangani aguciari uguo gwitu ni ure irio wega mwana oke akioya akioyaga kioyaga athiete ugo riu ni gutwarerirwo ni lovely home ni mamenyete riu gwibanga na tondu ciana ni cikurite ri tondu ona mami agiika ndakorire nginya mwiri airitu aria akuru ana uguo mari maika ona riu mami ari warika na airitu baba aria mari ariku so hata mi wengine sikugapata kwa mboma ugiciarwo ngiciarwo ndia makurire mucii ana ni kuri mena ciana ngurugungira nie na mwitana riu acio mangigwita atia ni sister mami tata tata yo ikire yo tata ni mwari wa nyina na thoguo kana na nyu kwari kire yo tata riu ucoka guthia pia nie ni ndakurire ngitwarwo thukuru thome cukuru yetagwo Ivote Primary ithie cukuru 1986 ndi munene ndi munene anini uguo ciana cia mbere ciathia thukuru na miaka itandatu uguo itandatu uguo riu ndathie thukuru 86 ri by the way ilikuwa tondu ndi wa 76 nona ndathie na 6 na 86 76 to 86 ni miaka ikumi miaka ikumi koguo ndathire cukuru 85 85 ndathie the five ri ni twathomire uguo nie ndathomire kirasi kimwe miaka irasi ithatu mwaka umwe 1 2 3 ndathomire uguo 1 first term 2 second term 3 land term tondu I was clever uguo niguo ndaitukirio ngithie ngithoma mwaka ucio ngithie class 4 riu au nio ndanjiririe kuthio wega taicio baba ri ari murwaru baba ni arwarite murimo wa mukomiria miaka 10 neri ikumi na neri ikumi na yeri 12 years kama merara litho na nio ya muragire litho ria nathi noriko ari ngiro na iga kaba wikirio iga ekuguthe kaba wikirio iga riku guthe gukiroringo ni mundu anyintite inaingianga sana na no amuguthire mundu tu ahuraga mutumia ungi baba agithie kumuteithura au ni amuguthire na kiga
avagi somora ro yo mu teme agikanio ni daktari mwanzake ku dido ni dari de fafa uno no neto ati gotogi thoma no na kuri anake ari agima aten atumia ari akuru tu ni matigiro makinyangia ido magikate makinyangia makiananga makiananga kiananga kinyangia ni kimeru kwananga ido ugo ari anini ri no no na ari anini akuru ri matiendire thukuru tiendire kuthoma kwogu aya nini ni twenda kutho kuthoma tani nende ta sukuru mono mono ndengatagwo ndathie ndakora guthire mami ndacoka wanje wanje kunyinga ta ringi ni ugwa na gite hu ndigirwa abu ndu ni bebe na kiti ndigiuma ringi ndikuma uraje rathie ngakore una ndina muona ndikomwe ripoti waine njoka na ripoti rocio ndirathie yo ana wa hura ndiguthie ona riu riu ni mana ngire indo tutiathomire magitwi magirehe violence makianjia kuhanda mami huru akarute mbeca ile cieti wafe fegi ndo mamu ni wakona mafuko mafegi mami hara karire ndamaheire fini pin maifuku amaheire kugo bia cia urire kwi ku fegi ngombe ikianangwa ile ciari hau kugo tutiathomire makendia makendia ugo riu yani na masira na tabia mbaya riu ni macokire nginya kwendaga tumia ria nini tore wari thutha wa mami ari muiritu munini very young ugo dakaisi anake aya akuru ni marenda tumia ri kwi aya makenda kwa maana makenda kwa maana wa mamua wa papa mami ani ni mami no sio ni munini yu ni wa kwageire thina magitirwa athuri makiarithio ona ona thina ndo nathira wa ndo no mara o maro ya kia inya mundu akoya ngombe akathi kwendia kathiera ha ungi ngombe igithira gwitu kai thwe twi thutha tutigotha tutigotha oni mathomete maregire cukuru oroguo no ni matwaritwo thukuru no ni matwarawa nginya polytechnic ungiaga twa uguo tu ungiaga twa fanyu ri onario na ni asiana icio the no hatire kom koma igiria thukuru very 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 strong family ngine atwarite driving angi polytechnic kugo ora mundu ena kosi gake ararira riu ni ni ndithie ni twendete kuthoma ona ni manyangi ndo cia kuthoma nacio riu tugitigwo kiangiriria kurima na mami nie ndari magira mami sana ndira ndakurie nda mwithie ndu kurima ringi nini nda muri magira ndira kinyire akita ga kwaga utwika mundu mugima gitwika mwire turi umunene orono nginya ni mwanake akoria he no igionya uri ati ukona e kare ana kone nikagira we iwe ciganicia ye ciganicia igana hoka kaundu yare kwi riu ri ni ari mwanake wanyendire na ndio ni urikirie thukuru nda kinyekira ziti no ni ndari kia ni ndeka kigeranio riu mwanake rona ni anyenda ithia kira guka wao ithe wa nyine riu kimwira ni ndona muire tu ando na ndara anyenda ani ndi mwendete muno ni na ana ndingagiria what is I love you I didn't consider that one ndi akusa ya heri what is I love you and there was and yale munini Mwana nenda kinya miaka 23 hau tondu ndaikire ndira miaka 24 na ndia nginya to ndithiri ndwagite ka boyfriend ni na ndio in boyfriend de ugaga ata na muiritu as I was through kocha wanyitwe na giya kahora kahora wite ya kuingita ki wite ya kuria gutumaga wite ya nginya uthie ona kuyamba kwira wo imbere yako imbere yako gwa ari gire ti le ule mwana cyo ni hadiria kiri akira guka wao ukanya muhire dawa ya kienyeji ya wendo yoka gege au ni okwira wa action ndio to ile ndio to ni ile agiwe riu ni okire agiuka gigeithia agiithia oguo ri no ni to agithania kigira sasa riu no na ni ahutia nayo ni ndastokeire ni ndahika 1997 ndina miaka 24 kuika wako kuhuti oguo ukiwa gado kiura amwenda tukithie kwao nie kitambo menye ndie kwene ri mieri ina ata sisikanishi ndio edeha no am sawa maisha ine ndi mwega afia ndi mwega no ndiramenya ndie kwene mieri ina tondu wanda wera dahei waheiro daheiro angethia na akahutia nayo na ndoka muci ri no ndirethere kuheo ngiriaga kwao riu kwao riu u mieri ina ri ndi ndani ni mieri ina ngikora ukucio kwetu
Penye niligundua ndikwene ngirira muno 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 sana. Ni ngirira na ngirara githakaini ndienda guthigwito na ndiramenye tondu ndiari muriungi ni na ndio igukuri. Kugwa na ndingimenya niko ikigera nyinoke. Ndio I. Ni ndahiririe muno ngithie ngirira githakaini monake akinjera gikora ni ngomire. Kinja akidwara nyumba kijuria ni kingimura nie nie uko ndi uikara. Ndenda kugigwito mamie na riu ndi guku tondu ndendete mami ndete mami muno nigutorera wega na gutumenyerera akijira reke thie nyite mami na nona uria wina ngaudi ariire thiku inya kuma ndamenya ndi kwene ndiariire ringi ndwariire ndiariire ndenda guthie gwito riu agicoka agithia gita mami wao na nio kiria akinjariria akijira rucio ri nitugathie no muthikire ei kindu tige kuigua ngarau nona already ndinanda ndu dare okaire tukaithike ga we daudi ahutetio ni kaire tukai kameiva e we ni nona ona muire tutea nangita kunyitanda ni ihenya andi audi jurenge ni mundu euri nyine ndathire kwanja riria ajohire nie ndambire gutwaro thibitari tondu ta breaking nilifura sana ndaimbire yani adurane ndaimbire akoma nani ndaimbire kuma akoma na ya mbere nya ha no no ni nyamasi nyamazi mekoma ndia hutetio ni mundu nie ngitoro thibitari athoro daktari daktari makimuthima kana hi ni munene makiuga sati munene ni muiritu urakure urakurite nyamasi yake siko tight ni ngia wanda waciaruo ngio ngioka ngiona ndira twathire no na mami wao akakunjeriria andeheire ucuru na gikombe andeheire ucuru na gikombe ri akinjira kunywa nitukathie rucio kwanyu nii ni ndamuthikiririe nginya ucuru ria riganirwo ukiriganirwo ni riganirwo ningi ringi ndanwe rakura urende ni meconceive riu ri no na ndanwe rakura nii ngitikira ngiuga ndi tondu ndanyu solo ndariganiro ri ni ndaririkanire kwene ningi ndiakuye kugia mwana kana ona yu ndi na mathanda ciana igiri atu ina ke ciana igiri we na mahatha mahatha ti ungikira ngiuria mwana ni ndatigire maitu nao riu ni gura he ni gura ririkana I no mami ndiraririra no ni ndetikira riu uikara kwene ni ndaika no ndaikara ngaririkana mami yu ni gikara ngikinyende akugia ciana ngithie ngigia ciana ngikara ngiuka ngithie gwito na ciana igiri riu igiri riu riu ni wamenya kwanyu kana ni magutwara atwarirwo na mami ne ukire riu kunyona kiriraga I riu arithana nie ngarira biu ona ngaririkana wendo uria twaikaraga na mami wega uria ndamurutagira wira mami agakena riu ndirona ndamutigire na thi na thina na thina koguo ona riu nake nindeithagia guthie guteithia mami kurima by the way we are so lovely yani ndete ndangoro ona muithitu urethera ndawo umuikie ri ni umwendete ti ati riu muithitu uria matiganite nake first love ri macokire makionana no no na ni andiga mucie ndamba twamba guthondeka munda witu ngiambiria kurima mugunda witu ri ndarimaga irio nyingi sana niu ngendithio no na ndiri nari ngendithio ngagura mburi ngendithio ngagura ng'ombe nie ni ndarithitie nguku nyingi sana na muthenya ura ndathire guciendia ni andu ndarihire manguithie ngithie ngiciendia ngigura mburi ciakwa inya once ni na ni ndathiaga ndagura mburi agaciara matha ana akora guciaraga kamwe yoka gwakwa kanje guciara twiri ona ng'ombe yakwa ni yaciaraga matha riu tugithie thoko tugithie cerehe cia moi ni okite tharaka gwitu twathie cerehe muthuri wakwa no monanie na mwairitu uria makoragwo nake ndu wa mbere ni mundu wanjindite guciarirwo na miaka ikumi muiritu ucio aciarite inji yakwa na yake anjindite na miaka ikumi makiria makwa 10 years ona riu ni ndahikire na ni atigirwo tondu kwao kwari aici ithe wa muthuri wakwa akira muthuri wake akira mwana wake nie ndikwenda muiritu waku mucio ucio wao ni wa ni aici ndigute mamoke kuya ng'ombe citu koguo ni uraingiria uici mucie mwanake agikatisha riu macoka kuonana ri aona kuo ri kwa mwiritu ucio nyina niwe waruithagia iritu gwitu koguo utiri ndawa atari no manyitire muthuri wakwa na ndawa nie twaikarire na muthuri wakwa miaka inana tukirijaga thani imwe ndari acautira kana arese tiga kuhura nginya kutheca una kara ndari no ndiria monanie na mwiritu ucio riu nona ni aingirio
maundo ine mangi akautio na mandawa magufosi ulito sio ne okiria nginya yoka wa kwa muci ni eto ni murumeri ni na ngimwira kora ni kwendo renda waikania ri ni nimererewa kwa familia watu wengi baba yetu alikuwa na mabibi wengi so na wawikania waku ni gutikigiria thie nande uthi na mbere thie na mbere so ni ne ngukwe mburi 10 na ngombe eno imwe uikania no tiu muike ikare kwao ni oke ha gire itare sumbe na kia kare itare su kana ni na nani ngamwe kana na kia kae no ungijiro riumaga ha ugathie kwao sa ucio ti mundu wa kuikia ucio ni mundu arenda gukui mundu thamite kukuthira uruka we ha guikio uthire indo cito nake e kwao ugo nungo waikarire mundu rumi oni akinyire handu akianjia riu haro muci ni na nie ndire wa kuringo ndugwitigira nie ndikuringwa ikovi ria mbere ria handingire nie ndaigire ta mundu wa gutha mabati ngiruga mabati kuviriria ngikama mechapa mabati sio mimi ngimuria haiya umefika in that extent uo niguo madamu uthithi umefika in that extent kwaya uoko na kungutha nie ni wahitia ndika giko ukaririkanaga mirere noguo ndekire nie twaruire nginya na ibaigiuka mucii gututeithura ciana ithire twaneire mabangai na ciana uri ona iria igiri iria igiri nduri uraciara igiri ngira karire na ngimwira ugikorwo ni mundu muka wenda ndakwe miaka 5 omuikie kana mutigane tondu yathire 5 ngiona ni wanangio indo ciakwa winaguo nie ndikurora ugiciananga ni tukuragana failure to that I will disappear permanent divorce completely only that one and ndiraria only then as if I'm speaking from youngness no na mean angita ingikia marwa wetu gusaina itangwa marwa matu marwa pombe ile itangwa marwa ya kienyeji ithondeka we angita ndo ao mauga ni makwendi na ndiedidi ngita ndo ao ithe na nyina na arwa nyina na mami na my brother tondu mwa baba ni akwite ngita muthuri uria baba atigeire mucie mwanake uria mukuru na my brother wa mami riu uria tuciarithwo nake arafu na mami ngimera marwa maya thondekete ndi mere una nuna ngimera muthuri wakwa nionire muka uria ikaraga nake nie na nie ni ndamurekereirie ana kimwire tutionanaga nie ndarakarie nginya ngimuima ndarakarire nginya ngimurega tondu no we wenda guikania ndu yikagia muka mukuru ukira uria wi mucii niguo ithe ndu ikagia kana kanini yani young lady than uria wi nake nake aranjethera ndumia nguru ndi tuke ndimike atia muka kwanza uciarite ngimera ndiramwira mbere yaku yanyu uyu miaka 5 niyo ndamwe korwo ni guikania ni guikanie korwo ni umaraya henaguo ni athia gaikare kuu korwo ti uguo nie ngathie na ndakanyo na ringi akanjetha ta ndegera yeta wa Malaysia na ndakanyo akianjia kunjira nie ngimera niguo ndaiga mumwire tu angika maundu maci areka eke akimenyaga nie nitandisapia niguo na ni ndamwe rutha na ni ngamwe ng'ombe imwe na mburi iko 10 aikie muka ona ithenya watumieri na ni baba ni wa 5 koguo atire difficulty ye kwe atire no ndu murito wi hau atakire ni araikaniria kire muka enda akire muka wake arahikia no ugikorwo ni ndo cia kwe kwananga gikuaga githiaga tondu athiaga na mburi mand that's the mburi te ithatha toka dia kendi agathi wale na mburi nyingi vio over 100 mana over 400 kawani na mugunda munene ate wito twari magairi maini riu tukire maire maini ri a kwao ri gutire mugunda u ni maiga menjagwo maya mekagira kari titend mirrors so kuito gutia manga tokethe ndengu kana thoroko riu twari makiri maini nie ndagethaga irio woka gutheithio ni kikundi ya miringo round stiga koro ni mbura mugunda nie ngagethaga ku 70 bags ona nyingi riu ni ndendagirio ciakwa kuma mweri wa mugwanja uguo tondu ng'arau ni ikoragwa ni anjiriirie tharaka ri uguo nie ndiaimaga mucii ona mburi ni kwandika ndandikanaga ndeithirio njikarage mucii ngiendagia irio riu niguo ndaikaraga ngiendagia irio ciakwa tarĩngĩ angwendie nie ngapurani mbia iria ngathiĩ ngare athiri wa cukuru ngagũra ng'ombe ngarekia mucii koguo ndarĩ na ng'ombe 67 ng'ombe 60 na mugwanja ng'ombe nene ti tucau tũrĩa tũronga ndiratara mburi nacio mburi cia astingĩiganĩra mburi ciakwa
ciari magana mana ma 70 kidu buri nene nene buri nene buri nene tigaru tu buri tunini muthuri ucio umuthi wana agetio tharu ya buri u ndangineana ndari ndari yarire na ndumia no nini muthenya uria ndaimire 2006 ri ndurumia one athire ndoigua ni amba kurehe mukanyumba o ni okire koguo ni ni arem ni amurehe ndana murehe eh euka gucera euka ni no mundu ndoneire hau ngihuraga nguo na ndieretwa ni aroka ndireroka ndi na gwakwa matharau makingiire no baiskeri ndaiguire ngengere ya baiskeri kugaruka mutumia uria ndiamwarairie niĩ no ngeithie ngimwagĩti ngimurugĩra cai ngĩkinya ndĩa sapa ngĩmurugĩra ngũkũ na sapati nyingĩ ta kĩ na ndiacirũmire no ciana ciakwa ciatũmire mare tondũ ngĩaregire kũrĩa itarĩ na ciana no makĩona ta ndekĩra cumu no ciana nĩ ciarĩire mwana ũcio wa kahĩĩ tondũ nĩ twana twĩrĩ kairĩtu na kahĩĩ akĩmwĩra baba nĩ kĩ gĩkĩwarehe mũciĩ najua ta ndiu narimu mboma abanaga na nä må ciä å rathåkia no å rä tå ra kå rä ra maica maku mothe å gatå ra kå rä ra ona nginya må thä nä aririkanaga må gambo cio tondå athä nire nginya ndagä cenjia nguo nä kå thä na kå rä a må ndå rå me å cio athä nire biå hathirire må tumia å rä a akä rä a rå ni rä u nona nä mendie ngombe okaga gwa NSD gwakwa nona nä thire må thenya ta å cio ndathire akuire mbå ri ä mwe ä mwe ä mwe ikå mi na igä rä na tirä thä na renderie tå tirä na thire cukuru tå tirä na ng'arahu nä kä arenderie ti ciaraha ĩni niä ngä menya haha rä u nä guo ndathire ngä reha må ndå anorere banga oke tu ndä må ngee kaba njohwo nake ndä må ngee tondå nä anjia ngå ndeca na ndä mwana må nini niä na ndioä wendo wa må ndå rå me å ngä ndiamenyete wendo noguo ndä rakwä ra ndiamenyete wendo niä na ndahika ndiaumaga hau må ciä ndarä må rä thi må rä mi må rä thi må rä mi må ciä rä u ngä thiä ngä rehe må ndå akä norera banga ngä menya å må thä oka å må irio wega na njikä rä irio piriton akome biå ndä må ngee ngä thiä kanithi na ngä gå ra piriton gä cigaiga hau no ngoro ingä nä okire kinyä ngoro ingä yani meciria mangä akä njä ra ndå thirie indo ici ciå ici mbuci na ng'ombe cote cice kama ndä cio cimemwona rä u we ndå rahota kå rä a noethire na nä ndamwä ria nona nä må rä iwa indo wetha må ndå wethete kä ndå nä kå menyerera menyagä rä ra no å cio ndekå menyerera å cio nä kå nina niä nä ndoire ndawaire ndatigarä tie cia iria ihuhagä ra irioi na ndawa ya njå gå ya thoroko ya ndengå tondå citiawa ndawa ä mwendä ra ciä må gå nda ngä tukania na ngä kä ra maä kä rainä gä kä ra rä a mbå ri na ng'ombe ikomaga ciå kä inyue bionaca na tondå athiä ndegå cokai ciana ciakwa nä kumia hota kura ici nyama na ikuä ngä ita kä oro ngä thambia kä rai na ngä ona gä tinathera ngä gä cina ndigatigä re ciana kä raä kä å ru gä gä cina niä ndoire indo ciakwa tondå ndainå kaga gwitå agaoka haro agoka kå hå ra na ndä gwitå rä u nä athå kire må twe ndarenda nginya kå nyona arenda kå njå raga nginya na mä guä yä na cå må nguä tu nyume thä no rä akamwä ra na tondå nä tå racä tie indo nyingä må no kucu må irä tu å yå rä nä kaba å må rage watha ä kwa nä ngå kå ruta atuä kate atha ä kwa njera oho njera rä ä gå kå ruta tauza ng'ombe mingi nä kå toe rä u arä na tension ya kå njå raga tondå ithe nä aramwä ra å guo na nä kä nä må guä ta cio panga må guo akå ratha we na cumo nä å kuonoka nä gå kua rä u rä nä ndamenyire må banga å cio mabangaga tondå ngä thiä gwitå ndarä na mbia ngä kä ra nduka handå okire må thenya tå kä rwa rwa å ru må no mathi å tugagä å kana andå makä bunjia nyå mba ä rä a magä kua indo iria ndekä rä te kira kitu na rä u hä ndä ä kå rabunjå wä kuo nä kantin na miniko home ndiakomaga kantin gacoko kamenjengwa maarä å kagä kua magä thiä makä e marigå ng'ombe na mavakando rä u kä ndå mahå thä rire no macukari na indo ici ingä cia nduka niä nä gå ka ndokire gwä two na akä bunja nä ndethire mami nä mecindwa kå rara kä njå ria nä kä ngä ra må rä thi nä hoka kå bunjia nduka yakwa kä njå ria wamenya ata ngä mwa niä ndå ä ndienagio nä kä roto niä ndotaga going on action ire kitu na tendeka ä kä o ndotaga ngä mwä ra ke tå kome ndiakomire niä nä ndaikarire twä kä ra rå cinä tå gä ikara å horo wa hau må ciä
no mundu wokire kuma na ku kantini akijuya wi hana waku ni kuravu njiro gutire ki gutire kindu ai mami akijira na ni mai na ni uranjiri ngimanide ndirakwirire kabunja magekuwa ciothe ndarenda kuona no njike undu na niki arenda arenda joke haria ndimurutagira wira ici ndutaga ndakienda ndirugamie nie ndi ika ndamutigira nginya ciana home ciana cia tharaka citikuagwo ciana cia mumiru citikuagwo tugithie nacio tugithie nacio tugithie nacio na nie ndingiendire nginya guthie nacio ndere mami mwanana ndiamuciarire mucii ndiramurehera niki na ciana ciakwa ni ndiciethere indo cia kuria ndaragia rugano ru ngathithia njiguaga uru pole ndahinga na inya wakwa wa mbere guothe ni mundu anangire rä u rä ngä thiä nä kambemba ngä kua indo iria atigarä tie au tondå nä arä cukarä atigarä tie au ä rä a ndarugaga nayo caindä hau å cio nä å guo ndakuira na ndiarä ire nä gå tendateri tondå må ndå å renda gå kå raga nwamä anä ekere nginya kä ndå hau å rä a å kue å cio nä gå tendateire ngä coka ngä ra mami niä handi gå ikara kä njä ra aca tigaithe nä arokai nä tå kå menya niä ngä mwä ra kä ndå kä mbere kä rä a ndä renda mwari å rä a tå gå tigana nake tå tiganithio tu thuruceria one nä wehera kå u ndeherera na ngoro na freedom ndakabuatabuate nä arute wä ra wake å rä a kwe ekwenda å rä a ekwenda å menya å cio må tumi å cio okire ngä må rugä ra makomire na ketanda-inä gä akwa wä kå u kaä ndä rathiä kå ndä hau nyå mba nawe å gå koma kå ndakä te nyå mba ya rumu ithatå sitting bedroom yakwa na ya ciana niä ndathire gå koma harä ciana nä gå koma ngå koma ndatigire maä maiå riko njä kä rä te mwaki ndarä må twe mabanga wakwa nä njå ä harä a rä ngä cuoya ngä thiä naguo bedroom ya ciana rä u ndä rä a manjä rä irie gå komania niä ndagå rå kire ta må ndå ndå ire ndä må gå rå ki thiä menyire ndaumire nja ngä thiä ngä taha maä marä a na kä rahä marä a ngå camå kä tie gä å kana tondå nä anyonire å ndaingä ra rä akä gera na rungu rwa kä raä akä gå tha kä raä maä makä rå ga gä tanda no nä mamacini rä a nini ngä må tema ibanga ici å kä må tema å ramå tema kå warä a kä ragwa niä ndå renda kå menya ndirenda kå menya ndä ratema å kana ndä ratema ku ona menjaga ndå gå thiria å rä a ngä kamau ndagwe kä må thirie thä na å yå gä tigwe kä må thirie thä na å yå akorwo nä kaä gä thamire arä a ngai angä igire akä regwo å ragä kontirwo gä tigwe ana no ndendaga kå må tema baithewno ndarongoreirie tu ndä må ruithie rä a kerä ona temeka må cipa kamoja tu rä u ndä rä a ndamå temire ibanga igä rä akä rå ga ngä thiä bedroom kwetha gä ake ngä tigwo na må ka niä ndatemire må ka ta nyeni nä we wona gå tema thara å twarere ng'ombe ndamå temire ibanga itahana rä u må thuri nä okire akä nyita na inya guothe banga å kä gwa na kå rä a å kana å kå rä ra ararä ra kä aya nguo ciakwa agä kä ra tondå ciake rä ndambä te kuma nacio ngä kä ra mwaki-inä nime choma zake rä u anyita må kaä kä ra nguo ciakwa rä ona nä mauga mbu na ciana ciakwa rä u nä ciokä ra ciauga mbu biå ndå magä å ka tå kä arä rio niä ngä athire å ndå må ranjä ra na haha ndarako ndarakoma na rä u tondå nä wamå temangarä nä egå thiä thibitarä kana gå gå thiä niä ndirenda kå menya na wamå temanga å tekwenda kå menya kå rä a å ratema ndikwenda kå menya kå rä a ndäratema kwanja guoko ndatemete guoko koguo okorwo nä kwahonire no ngai rä u rä andå magä å ka magä twarä ria akä rwo nä å rahä tia må ndå ndagä twaraga må ndå moka nyå mba ya må tumia gwake atakamau na må thara wa nji atakama nä mtoto wa kutoka kwa mama singo yani singo mathaa ma simple family må ndå ndekaga å reka må tumia å yå nä kä atagwä kagä ra andå arä a othe maikanirie mbere a wikanä tie raitha othe nä macikini nä watonga nä må irä tu å yå å tarona å kä te nä indo ciä moko kaä mwendaga atä athuri kä arä rio ire akä nege nake wabanga akä enda kå må temanga nake arä enda gå temanga må irä tu å yå ithe må thuri baba nyaciara ndamwendete ona nini akä enda kå må temanga nake akä nyitwo rä u maå ndå macio nä maririo niä kiuga ndirä na thä na ndamwä rire ikania okorwo ndegå ikania handaraikara nä athiä gaike tondå nä ndä rona nä indo ciakwa rä a ndagwä ka atä a kwananga ciana ciakwa itigwo moko-inä matheri andå atheri rä u nä twatwaranire å ru å ru biå niä na ngä uma ngä thiä gä thiä gwitå nathiä gwitå ä nä twaikarire
agiukaga tukaremano kabi konja nali mothenya mokire andu anana ngimera muko wanane kila mtu ende tafuta watu wawili wawili o mundu athie the andu ahere here here mutweke vitite oh andu here here maita manana 24 tiriti nyone kana nguigwa thauti yanyu uria mukunjira angiukira ngithie kuingora wira ucio okire kumvunja yo nemathire makiarie ku kwa makiuga ah katongere nyina ngombe hi mwiritu ya soke kai atwana twa hi kai atwana twa ke taisi ya urite hi katiga bebe mugunda irare one maguna hi sti na mundu wa gucirira maguna makuri mama eta gate nugu nugu ni irare bebe mugunda ithia yoka kinjira gi no mutuma tigete irio mugunda ni irana ngone venga ni irare one nugu tire kitu hau kenyo ngerere mami wa nyungombe uke nie ngimwira ndire na batana ngombe ni ndirenda tu o thayu ngombe na yego irone ya nesio thena ndire na thayu ri no wira afi ni ndige badiriso na indo wendo ndu badirisa wona indo no gikoro utire wendo haria kana thayu ni wira watu mia kigwira thia kichere akijaririria ngicoka tugithi tugitwana na ninge ringi haru arana ne rane ne agukira riria riu tondu nona kuria hathie no kutho kongerero mandagwa makure ma mutumia uci nie ni ndonire athie guikara na ndathire gwitungira mami thaici wanjira njoke riu ngathie piu ndigathie kuu riu ni guthie riu ni guthie fio na we hunja na guko mucii ndu kuona na we ndigacoka haringi tondu ni nie njui uria uria ndiro ndirona uria ndirona we ndui Tomea si aingi makira mundu we umiriria tu umiriria tu na kone kone umiriria ri no uwa mundu marathi magitwikaga wasithani niguo inda ikalie gwitumirie nana ayoka o tukarwa katukarwa na murare nginya kwanyu nginya mwitu na no mianda ngiringwo ni ana keitu tondu kuna vire ukoragwo na miriga ni ari mwiriga mutakigu mwa no mwiriga ndu nyintaga kana arume no no nyintaga arume kwaru kwarume anjia gutumika chakaka ho anjia riprosi koibo kwetu akigongwa watu wanaweza gonjeka riprosi so ndahutagio no kwariyo tutugathiria ha tukathiria ha ndo nyene turathumbura no ngwa bangire kunjuraga ii makingira ringi tondu watu anato akwama no no tumatha riu twina thina na nitunini tutiginyete nginya miaka 10 twaya miaka 6 uguo ii magithie kwa murogi na ithe manjikire fingo nitangwaji pingo hii ya uchafu mainge makuhinge ati ndikanarie na mundu akomana ni ugathire inya wa mundu rume kana tunyintane riu ni athire agiuka gwitu thenyanya cio tuku uyu ni murango wa nyumba ni ndarotire ngira mami mam urithia na kuja kijuria gwika atia ngimwira tha ici mundu urathie tha ici ni mundu mwega ti mundu mwega aumite kwa mukwa kuvi kwa mukwa kuvi thenyanya cio tuku cio tuku ona iyo nayo ndikuagwa ni mundu ungiona mundu no ekuingire we no egucoke riu iyo ikuagwa tha utakonana na mundu ngimwira aumite kwa mukwa kuvi na aroka na fingo akuja kunifu gukuhari kunjohari ndikanarie na mundu kana ndikanaume haha mucii nanie thiini wa ritwa ria Jesu iyo itanipata ni tondu ngai ni anjira mbere ndirokire agiikara murango-ini ri nie ndauma nomea ni ndirona nafasi ino iya ni arenda nyume ngere na ikarite ta this is frame na ini frame example riu agiikara haha koguo nguka ngere kwi ona ni ngumiuga koguo ndiagerire ndamurugire na mugongo thutha wake ngiumirira mwena uyu kinjuri kwa ni unariduka ni ki uranduga ngimuria uikarite murango ini niki na umite ku akire mvingo ukuete ukite kundoga ndiamirugire ni ndaikarire nja no ni wane maya raoya na guka kuria oka a ni mai ni ruyauna guka gwitu riu ri ni ndaikarire nja nginya ukiereruka gwituika ruciini ngiwa mutugi ngithie rui ngira mai giuka ngikora ni athire mami ni wo waumire akirua urogi ucio ndathie kwao tondu ni twaririe riu makiongerera maitu ng'ombe igiri ngithie kwao riu ngithie kwa muthuri wakwa ri na ti ciakwa ararehe mararehe ni ciaithe ni ciaithe ciakwa citirahutio tugithie ndaikarire hey good man turakomara muthuri wakwa gitanda-ini na ndahutie
tondu nimo mwanyu ni arugire ni arugire na ndoi urugi ucio mwa mwanyu arugire niguo watumire ucoke ucoka ku kwa muthuri apa ni ni twaria ni moka othe twaraniria mongerera mami ngombe igiri ndacoka kwao no na riu mondo ni maturia mami akiuma nyumba ni aruga urugi uria ukimuinge ukimuigira ano na maito no mukuru ndari na arume urugi ucio ni wa muriire riu twathie kwao ri ni twaigara nake meri mieri nana after urugi ucio after urugi ucio twaigara mieri nana ri ndakanjuria ni kiukuete arauma akathiä kwa muka na akiuthi kwa muka ugu arakua mburi ciakwa akathiä akendia agathiä kana agathinja akathiä na nyama andå haha mburi arathinjwo nä haro ä hau kana ti haro nä haro igä thiä thoko-inä ta inyanya å guo nä haro kana ti haro nä menya haha nä ngå kuana no niä ndä raumia makäanjia kå njä ra niä ndigä kå hutia no nginya thiä na kåu tondå nä waregire kå ragå rä rwo nä waregire nde må ragå ri akå ragå rä re tondå må ndå å rä a maikaraga niä ngä mwä ra niä nä njå ä kuma wana-inä wakwa njå ä må ndå rå me å yå å mwe o we tu na kå njä ra å ndehere må rogi niä ahe ndawa cia kienyeki atä ndarä na må ndå na ndä rä ndä baceti ndä re ndakorwo na må ndå rä hau ndigwä tä kä ra no mwä rire baba na andå aitå nä kä må ranjä kä te nä guo ndagå rä rwo korwo ndi å guo reke yakinya cikira kä ndigona reke yakinya ya kå njå raga hä njå rage na woke å kene ini warä kia no ndi kå ragå rä rwo må taugä te nä kä må ranjä kä te na ngä rega na ngä rega må thenya å cio nä guo nyume twaikara å guo mĩeri ä yo nana rä nona niä no kå rä thia ngä cokaga må ciä ngä rä thagia na ithe rä u gĩthaka-inä ndikä nyita ciringi å guo athiä kwendia mbå ri nä nji nä egå tå mä ra cumbä kana kä ndå kä rä a tå tarä nakä o tå rehero nake athiä kwa muka ngä ona niä haha nä ngå kua tene tamaka nä ngå kua tene na kanuma ä nä ndaregire gå ciara kunda ciare na kå u ongerere ciana ngä mwä ra reke aciare niä gå kå ndiraciara mwana å ngä aca wakä ndigå ciara mwana na maica macio waciara matha wonie ta ciana ciaigana ngä mwera akwa nä cinjiganä te tiamå rumaga tondå nä arumana wa må no må tumia å cio na ndirä ndauma ndä må rumä te na irä tu maciarä ire anawe nä å ä må cio ciarä two niä irä tu å rä a kå hanaga wa ngoma gå tionaga taimu cia kwarinyuä no niä nä ndamendie må thenya må irä tu arä hutia å u nä gå kuagaku tondå nä ngamå raga thenya å rä a nä guo ndä matice nä punda nä cika mä gu må mä taga atä a punda kwanyuä mä nyita magå rå ma thutha ngä mä yo igå rå å guo må thuri wakwa aingä rire nyå mba kå mä rekia rä ndamä rekire woya ciothe igä tigwo moko-inä makwa igä tigwo nä amburaki arä a ngå nyitä te tondå mendagia punda mbä inini tondå matiramä bundithia gå kua koguo må ndå akagå ra agathiä gå bundi ngä mera ici nä ngå bundithia wongerera bunda må rigo no methiaga ĩgathiä gateng'era thiä gagoka gå coka rä u hau nä o ndamenyitä re tå kä ruta må ri må rigo tå karä ithie tå thiä gä thaka tå karä ithie ä baba kä njuria gä no akä nanu arä mwega må thuri å cio gä no akä nanu kaä wä nyamå hihi kä mwä ra atä kä no kä nanu nä kä mama kananu må ciana arikw anaä to kananu gino akä nanu kaä wä nyamå hihi ngä mwä ra kwanini baba kä njä ra niä ndirä ndona å guo ngä mwä ra niä ndirä nya nyamå må thiri wakwa akiuma nyå mba akä njuria sara kaä wä nyamå hihi kamonia pana kwanini nä kä kä njä ra niä ndirä ndona må ndå å ranyita bunda magå rå mathutha maingä rie nyå mba othe atä nä kå ndå randa na ikinya ä niä gä ikagia mateke må norä u monaga nä ngå tå rwo nda nä teke rä u rä ngä mera å kai må mä tharia må rigo makä tharia rä u nä guo ithe herire irä tuake inyuä må ikagia o må ndå guoko ika haha å yå nä ndamwe rå tha å yå nä ndamwe rå tha må må hå re na må tikathiä rä må thiå mokwo guo må kahå rwo nginya mamå wanyu arute nguo nä atire må irä tua må cio cio anahutia rä u kuma hau må thuri wakwa ambire kå horera anjia kå horera rä arä a makä ona ta ya må tiga amå irä tu å re makä ona ha nä atigwo nä atigwo niä må tumia å cio må thuri wakwa athire kwao ndiå nä kä okire nakä o niä ndarugå rä irie
mieri itatu na thiko inya burindi nyi nda burindi ngitwe ka yero yero isi jua likuja na nini mosi ndio ikana ni ngosi yake hi nda hurire na ndathi thibitari atire thi I'm not even miscarrying to rudie naihu no ndamburindire mieri itatu na thiko inya nyangithie ngira my sister ore mukuru ngimwira nyi ndamburire tenga tana ka yero gaka ngira my sister ngimwira jo isi na kufa mimi kinjuria niki ngimwira nie ngiburindite mieri itatu nani stop tugithie kwi anti yangu ari daktari niwe waire dawa kijira sara ona okora nindira kwenda wa isio kawai isio kawaida omba na uombewe ni no mahoya mande ithirie tugikara ningi ringi akicokoro ku okwa muiretu kwa muiretu mio sio wewe nyina ne murogi okari eto akomire nake nie ndarwarire kindu gitagwa nkaru wewe wana nkaru ikiwanja kapa kwa mugu ishangi kugu nie ndekirio yanjaga ndethwaga u kwingara ajikuna mpaka hata nani akikuja uwezi acha ju ngituika njaga yakwa ni kironda ona riu ndingihutia ringi kiurira kwamuka na ndirĩ na thĩna nĩndathire ngĩra my sister ringi akĩnjethera ndawa ona riu aha nĩndanjia gũteco hau nĩo ndakinyire ngĩra mami ngĩmwĩra riu mamirĩ tondũ wendire indo gũkĩra niĩrĩ niĩ nĩndathiĩ muthenya ucio niguo nyume wakwa muthuri wakwa kwari Thursday na niyo soko ya kwetu ogire oire mburi imwe 12 agithie nacio agithie kwendia agithie kwendia na endia no amenda gucoka athie kwa mukosi agithie kwa mutumia ni ku kwa mutumia ucio thiaga ri athia kwa mucii ka mutumia ucio handu agi mutumia ucio ni ari handu agurite agaka ucio ni mutumia wa guika ucio ti mundu uraikia ni gukuthira rakuthira ugu ni athamite kwa nyina agaka gwake kou ni kuo muthuya thikara na tondu ndiari na thina mbere ndambire ngithie kurora ni ndathie ndamwirie uthi wa kuika kwa ndiari na thina mbere ni mandu ni maundu macokire makingarura ngoro ngirakara kwa ni ndamwitikirithie ikani wende ndathire kuona aria mwiritu ciara ima ni ndathire ngikora ni mundu wi ikari ngimwira haha uyu ti mundu uraikia u ni gugu ikia rahoi ni ndo arenda kuthira urido ciakwa Eu nie ne wakinyire handu muthenya ucio akuire mburi icio ciothe. Nie ne ndaumire ngithie. Mweri 14. April. 2006. Tumane ndathire ngioya lift pikipiki-inĩ undu ucio agĩngua ngithie ngioya rori ya muthanga nginya kwa my cousin kundu kuraihu. Na ni wakuwa indo hĩndĩ ĩyo? Ndinakuwa kĩndũ niĩ ndakuire nguo cia gwĩkĩra. Kĩrĩ kĩndũ ndahutia. Angĩrĩ nguo mũthenya ndekagĩrĩra mbũri ndagwa iyo ikue. Nĩguo. Ngĩcoka ngĩona ca niĩ ndaumire ũguo. Ngĩthiĩ. Nĩ ndamwĩra rĩu freedom wa gwĩka ũrĩa kwe. Ũrĩa kwenda. Ũrĩa kwenda. Na nĩ ndamwĩrire mũthenya ndĩkinya frame wĩgue ndirĩ gwitũ. Ndũkanyona maica maku. Rĩngĩ akuĩ na niĩ ndũkanyona. Na ndarĩ anyona nginya ũmũthĩ. Nĩ wamwĩra ũkiuma. No kiuma na ngoro emwe. Na kiuma na ngoro emwe na ngimuririci just tawara. No muthenya omwe wa mithenya. Ukaririkana wari na muiritu weka wa Sara. Tondu uriethaga nginya kamaika itumbi uguo tigo uguo ndoka kwithirania mburi citigakinyange matumbi. Uriaga urionaga uriethaga ri. Uriethaga itumbi ukaga. Ukaga nginya ngoku ya itumbi ukaga. Ana kamaika mburi mucio ndukarogota. Ndukana. Nĩ ndaumire ngithiĩ ngĩikara kwa my sister ũcio cousin yakwa nyina nĩ mwarĩ wa nyina na mami. Agĩthiĩ gũthoma tondũ nĩ athomaga mainga cukuru arĩ teacher rĩ. Agĩtũngana na aunti mũnini last born ya mami. Akĩmwĩra kũu rĩ no nyina wa Sara ũrĩra ũrĩraga Sara nĩ orire. Sara nĩ niĩ. Rĩu we rĩ kũrĩa woima kwa mũthuri rĩ ndũnacoka kwanyu? Na nĩ nderire mami gũkũ ndigacoka rĩngĩ tondũ ndacokaririe na thayũ. Marauka manga kwe ng'ombe ukanjira joke ukamwira so you value dawa ri thani mi ni ndo wendire kungi kungira na mwiri jure mukuru ni okire akimuria mami tondu sara okaga ha oka he ng'ombe agacoka ni umenyaga thi ya kugerera mari ku hi kai wa muciarire ukiona ni ng'ombe wa iuria muci ndukamuthikiriria akirira kana agitheka ni ndamwirie njo isi kira ndauma ha ri u dathi ndona mangi ndigacoka kwi ndigacoka ndu ndaumire thiete ngithiĩ ngĩikara kwa my cousin ucio kionana rĩu Meru town na anti ũcio mũnini akĩmwĩra mama wenyu
mukubwa tumaitaga tata mukuru tata mukuru tata mukuru ni kurira rarira I sara ni ori ni orire arauga muci uri ikite ni mamuragire amiaka mera moragire sara mukimute ntugi ntugi ni muri makubwa mukimute ntugi akire oni iti arauka kunjira hande kwe mukagu kana gucokira indo ciaku mwende indo cia nyumu ndehere mwana wakwa na ciana ciake munde here mwana wakwa na indo na ciana ciake na mugaya ni indo icio mwethete nake na ni ndimura ndimucokerie ruracio rwanyu koro thi uguo handu gacoke guka uma tata ucio ni erire mami moire tucio wathie wira mami moire tucio ni erire tata akimwira wathie wira mwari wanyu kwa sara emo e wakwa mucii sara ndathire handu ndaikarire auka akinjira twende ndainga cukuru ri uthie mucio kone tatai atige kuri one wi moyo one wi moyo ini ndathire gukinya uguo that's the morning ya inyanya mayurite gwitu ando kwa muthuri ando kwa muthuri tandu nimeri nimamenyeza ni wanyuka nimeigwira ni ndoka ehe ana kasira kaya ndainire nako gato kasira kaya ndagerithi ndamatigire maikarithi ati muthuri my brother ni akite nyumba wega kwina murango wa mbere na wa thutha uguo ndaumire na wa thutha na ndatigire kila kitu hau ndire ndokete na gatire kindu ndakuire tondu kuria nyuma kwa my cousin ri ndatiga nguo ingi koguo ndaimire uguo na kawaret tu ehe ngithie ngimatiga maikarite hau makirugagirwo cai nie ndathie tondu nona marangira thine njagetha yu ningi tia marenda soke kuria marenda joke kuno no kuria uguthumburagwo noguo matirenda undu igeikara ni nguo na muthuri ungi ngarute wiro uguo ndirarutaga kwao na ni marite indo nyingi iguru ria koguo matirenda cio matirenda ciure matirenda ciure ehe nie nenda umire na ngithie niguo ndokire Nairobi ehe ndoka Nairobi ri mukore riu akio agitagwara na Nairobi ri wonio no guku wamenya ati kana woka na ati woka na njire riku nie ndokire na mwiritu wa itura ehe kasini ya baba witu ithene kasini ya baba witu niguo tokire nake riu ndoka Nairobi ri niona riu mukane atue kae na space ya woka kui uka rigu kumuci wa kwa muci uwo hoka gaga thinjirwo buri Wednesday akare akare hini tona twako tutiku heo okwirorera cena cia kwa stiku heo ginya nyama siatigagirwo matumbo atari ginya mathambie murothambia murorega guthambia mani wanyu ni athire raha acigate cena igate ikuria na mahi matingiria matingiria kaire tu gakera kamwanake turage nguku makauraga nguku makare ithio kama akamahura ciana ciakwa ciarithagia mburi icio maguru matheri tiga mundu mugima ate siripa si nona mundu mugima siripa si yaturika ha ni agute na mwana atinia ni kumuiga ni kumuigana cio ni cio marogota ciana ciakwa igekagira magekagira mburi yo kamuka ona kaira baba wao baba nie ndire ndona ũguo mũgeni ũmwe akĩthĩnjĩrwo mbũri kaĩ wĩna ũrimũ mũingĩ atĩa mwana akahũrwo akamwĩra baba nĩ ũkaririkanaga mami maica maku mothe ũrĩtũra kũririkana nĩ ũkaririkanaga mami hĩndĩ ĩyo ũraima kũu mũciĩ rĩ twana tũ na mĩaka igana ũguo yaani tũigana atĩa tano ũguo tona ni ciana intehiti na ndaumire 2006 nona nĩ na au nĩ mĩaka naitehiti naitehiti ĩyo nĩ mĩaka ta rĩrĩ ĩtano ndadatu mugwanja nana yake nana 2006 nana ugwe ndadatu ni uwo mwana kamwira baba ni ukaririkanaga mami nie ndire ndona mugeni umwe akithinjirwo mburi ae kuthinjirwo arugirwo ini arie twana tutikahewo nyama makue na rucini moye mburi mathie makendie mambate kwamuka matigire ciana mara matari mathambie mahu mothe matumbo yote matigire au na matithambirio nao magate makahe ngui akora ngoku tondu twahe na ngoku biũ nyingi ta kĩ mauka mau ani moragire ngoku ni twaremirwo kuria mara makahũrwo ciana ciakwa ikahũrwo mai niĩ nĩ ngai tondu ni ciakũrire riu niĩ ndoka Nairobi ni ndathire ngĩandikwo wĩra wa nyũmba nĩguo mũtumia nĩ marĩ indo nĩ ciathira nĩ marĩa nĩ ciathirire na rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ okire gũikara gũkũ kwa mũthuri kana nĩokire agĩikara kara akathiĩ na mbũri nginya rĩu magĩcikua agĩthiĩ nacio na kũu rĩu rĩ rĩu okaga akathiĩ na mbũri akathiĩ nacio nĩ makuire nginya igĩthira mũciĩ haha igĩthiĩ na ngai nake nũ mokagĩra makorwo ta ithatũ nĩ nguo
gire ne nguo uguo ni guciathirangire eh kwire iri rakwe okuri iri rakwe ikomete mhm ngombe igitigwa ngombe ciatigwa ati kuheo dairayo ti korogo iraro igakua na ndirenda kumenyanie na by that time hata siku hata na shughuli na ndiaragia nao acha na sia kura niguo ciathire anti mhm akimwira turenda kwaria na mami na athimu mhm au ni ari gumoneire na baya yakwa ciana sia kwa ri mhm fala mo ri ni twaragia mhm nona riu ndo ni ciathira mwanake ri ati taru ndarono ta mundu ciana kuri iraura tondu ni akua nginya ciana guko ni atiga muci mutheri ciana ku ni ciatwe ka ngombo kari maganya na ngarau na stirari ciana cia kwa ni arimi ani mara kali ru matikinya ku ri ndo ciathira ri aici andikitwe icuru thaici miroreko ndienda kumenya andi mwaragirie ni no ikara kaura thimo sometimes ndiwa ndina munzi koya kana karega uguo tu riu nienda oka Nairobi ni ndathire ngiandi kwa wira wa nyumba undu ria nyandikire wira nyumba ki bivuru akijigana ngarau ni mathie miru ngitigwa nyumba four days itari na irio cia kuria ndira okire mokire tha mugwanja kuthuria thoma Kenyatta University anyoka kijuria kwa piranji ngimoria aya tiko inya itari ndare wakinya niguo nguruta irio ku ogikorwa kioro tikeirima ingimuruta ire tene akinje ko ni ndrohire kiratu kia muthuri wake na ni namba 11 ni mutumia wa gwiko ni mutumia wa mutumia wa jiko uguo eh muthuri ni athire bafu muthuri ndare maundu maingi eh ari mundu mukiri ngioya kiratu kia muthuri wake ngimutandika kio thiuma damu kiyura nyumba kimwoya kimunyita maguru na guoko ndenda kumuikia kuma ngorofa ini ndimwithie thi riu akanyinta ngiriri ngamuruma uguo riu nginya andu makiona ma opposite ngorovas na ndarauga mbu muthuri wake ime bafu ndarauga ndimunyitite tahana kuguru riu no moko me firira nyinta ngiri ngamuruma kanyinta na guoko ku kungika riu andu aria nio macautire aria marona muthuri wake riu akiuma bafu kwanja umire henjaga ni ihenya yuka agiturumurana agituria niki ngimwira uria mutumia uci anjira na ndamucokie na uria anjika uguo tu niguo mwarwira nginya wa mutarura mutu ndamwira hihi athie urikira nguo oya indo ciake oka mutuma amera ni na ndiraikara mondigena ngarau mucoke muke munjitirio ni nie ngutwe kairio ni nie nie ngutwe kairio niguo ndimwe mera ndi aici bia cia kwanyithi ndia gukorwo imwe citiraigana kinjira sara tondu nie tinie twahitania ni woka ndikweke bia ciaku mbenyora ndokire kugira bia ciaku ndakorio ni matiganite tukionana na muka kijira nie ni ndamutigire anga ki anga ki kagutware ari ari gurire wira kindu ara hare 44 kumbe ona mutumia na gukwariria ona thini me mukuta e bia ciakwa anda karite taki nigu andu ari ari muthuri riu ahingurire wira ndiramuthekia kindu ara muthuri akithia kihe mbeca nie ngithie ciakwa no ucio ni ndatigana na wira ucio ngiandikwo ni ungi nie ndabangite dute wira thie ngure material na sarani once ndi gairu tere wira ni we gutuma njwe gutuma kithie riu kiruta wira wa nyumba ndandikitwe bia nini we no tondu atire kindu ragura mucio wina irio wina maguta wina thafuni ri kwina thina uri utire tukiari na mutumia ona nie ni ndithia kanitha sadi arithia service ya mbere na nyagoka ngathie twaikara nake ni aregire na rutha wakinya kwa mutumia ucio kweyaga reso na gitabaya na nguo ya wira ni icio ndie na thina no rutha ku niguo ndaumire kironda giki kuhura nguo haroya nafi akawa nginya mwana aina akimwe matunda icio ni iguthera ni thina mutheri no ni ndageragia muno mutumia uyu twacokire nie ngianjia kwenda kumana ndarenda kwendia ciakwa ngira mwiritu warandurite ikara nyumba teno andu ndiari iguru na thie thi githie ngira mwiritu cietagwa ciro ciro ni nataka kutoka kwa umama andarenda kwendia ciakwa njike atia ume nyume angijira ucio tondu ni umurutagira wira mwega ndawa ya kuma kuu ni wikire tirusa wakinyaithe ndakwa ire reso na gitaba withe njwiri ino yothe nie ndaithe njwiri yai na guku
njiru taki withe jwire yo yothe fie oya kuyo otorage suka au okauma oikira mubuto kimora ogwo tu kethie ngagure kinjira sa daga na ogwo hiana okandikwe kathira kindutira mibuto miega miega bubwanja ngikira nyiri tu cio mindireu ndu tenye ndekirie mubuto ria ngithie mutumia kwanja ndaingirire ogwo na muthuri ehau methaini ndaingira ri ndaingira mutumia cio ni anyonire kiburia sara niki kiwekira kiburia hia tondu ndi njaga he tathie witare utare thiku cia kuume ha moka handa koire ki moka handa koire ki ngimwira waheire cuka na gitamba ni ciano ni ciano ngia ni ndi gwonyo tora cuka ringi kai nduikire gitindiri kijira tindiri ni gitu tumia gikuru ndidage na cuka na gitamba ya always akira muthuri wake tokira uthie tokira uthie ngimwira mutumia ungimenya thuri no niguo ndaugire na ngoro ukimenya mundu rume ni ki uranjitha mundu rume nie ndokite guku ni mundu rume ndendaga mbeca na nicio ndirako niguo angikwira hoe muthuri waku ndenda mbia ciakwa muthuri ni akiuma kiti ngiuri uyu ni aramenya muthuri akuretagira nginya muka nyumba icio ndie nacio waku mbia kinjira tara tara thiku iria wokire tara thiku ciaku na ndugatare muthenya uria wokire na ndugatare umuthi ngimuria umuthi ni ki itaneka kiria njikaga muthenya ucio ndokire kwanja ndokire ha uikarite thiku imwe nyumba yari ever ndati ndarutire gwira nginya thaa mugwanja cia utuku koguo tiga kumeta thiku uga icio ni igiri inijua calculation iu ni anjikira ngoma ni ciokira ui gutire thayo ringi ndamwirire thiku iyo ya mbere ni igiri iyo ti imwe calculation ni igiri umuthi ni ki itaneka sinimefanya kasi zote reke ndinde na mwana horia ndindaga nake rucio nyume rucini ndikethamba nginya maitho gwaku na ndikaruma kindu giaku no ndirate thiku yakwa na niguo witikia ndugatumena cio ndicire ciigiri witikire tumitare waumia mono ngumitara ciigiri na thiri undu ukunjika ngianjia kung'athia ngioya cabi ngiinga murango min ngikira cabi mubuko akimenya ha guguthuka rimwe ngimwera umenya turi iri mbia ciakwa ni ukuhe ngiinga murango ngiikia no menya riu niki kiranji kou ni tempa sa kuona hii situation niko I could not be here ni mapito tu sasa nikikumbuka hivyo vyote akili ikaruga na mwiria mbia ciakwa urae nginya na interest nonä waigua kå rä a mbia na bainda na tikå hå thä ra hå thä rä te na tithire tironi å racirä a na bainda kä njä ra mä rå rä inju ä må hå raga må ndå na gwake ngä mwä ra wä na kope na nä å rakiania mbia manda mbeca å tumia å cio onä re kanyoni ngä inga nginya bedroom yake akä ruta thimå ngä mä oya mä ra å cio å rahå rä ra ngä amå hå rä ire wainä kana rå cinä ngä mä rutania ngä mä ingå rania ngä ruta betri kä ra kando raini gä kunä ko na thimå mäni ngä mä iga methainä ngä mwra ä yo ä yo hå re rä u ä mbia ndä renda haku na icio macimu waraninä ndä na cira ta rainä no u ndaririkana må ndå marä a ngereire aha ndä raruta wä ra atiriti ndä teithie ndikeanange arabu må ndå agagå kua wana å tumia cianjä rire mbia ciä bedroom na nä å ingire ngä mwä ra å ngä ra tå thiä ngä thiä ngä hingå ra bedroom ndaingerie ndä wa mbere ngä wona å korwo wä na thimå ä ngä ngä ingå ra agäku ciandiro akä he mbia ciakwa cia mä eri na ä ndandä haga nä we waikaraga nacio akä he mbia ciena cienjia magana mana nä u tå kä anjia kuma tå thiä ngä hingå ra må rango mäni tå gä thiä twakinya ngä tinä akä ra macai macai må nyintei angaeka eka eka kä ro kwenda uko å ingagä ra irio hä u nyå mba å rä e arugate å ingagä ra må irä tu hana irio hä u nyå mba å rä e å kamwe må thuriguo ndakaima nja ndakathiä nginya kanitha we må ndå oka gwaku agakoragwo ta njera rä u nä å ramwä ra å guo macai cia ngä ti må ndå oka gwaku agakorwo ta niä ndaumaga nyå mba tha igä rä o kå gä ra maguta ma stove niä ndingiuma nyå mba rä ngä na iyo cina cinda kanitha tu nä o yandakaririe gå korwo ndirathiä kanitha na nä twarä tie nä ngathiä akani ndithia kanitha agä thiä mä garå agä thiä mä garå rä u nginyire nyå mba ndakä garå rå kire macai makä mwä ra tigana na sara nä inå ke rä u nä o twakicanagä ra macai
ni ngithie ngithie twakinya bara ngimuikiria raini kai mathai yakwe ndire nake oni ariu ni makena tondu mundu uyu ni wagiaga iritu mathai na nginya ni ndikenda mathai Ndaki jani wo damu ikirira ini thimo ndagetigire metha ini tondu ndire kindu takinya haya damu ikirira gikuneko nie ndarugamia matatu ana seji damu ie seji yako ndio fea ndia muheire ningirie na ndiathire andu ndamoneirie tu nenda ingira matatu kuma hana ara ngeuma ngithia renda ndia tondu tuona na gana ciana ngajira he sara kuja tukae kwetu tumwana twake twari twega muno hapana tuikara mubiri wake age akiuragwo ni ngari Mubiri wake makiuragwo ni ngari mathie yakwao njunja ngari teno rori ya maiga yagereire emuka atiagereire rori ya maiga yakinyire ngari yao hau muka ikarite muthuri ndagutirio nginya ni gacicio muka agikua no mianga ini akweragiria maundu ni ari mundu keikio one ngai one yani giko gikitigitheru na tikiega mutumio ciakuire uguo ngari ni kuguthwo kuguthwo ni rori maguthirwo ni ngari ya ndarugo mutumia hakwireire hau means meat na muthuri ndahutirio nginya ni gacicio ngari niyo no aigua tairi ya rori yo ya maiga yagera iguru wa muka ngari ni nga ndanaigua ga story ta kau ka ngari ya rori yagereire ngari iguru ikiuraga muka igitiga muthuri Yo muthuri acio akianjia kunjetha ati ngoi kionderere ciana ngimwira nimukaguo ni ngoma ni ari ita utuku mwira mangu na ndugacokere ari nie na ngithama itura riu ngithie kungi riu niguo ndathire ngiuga nie riu wira cia nyumba ndikwandikwo ngithie kirabu ngiandikwo kirabu na hindi guku waima ri mucii maikaraga ku o njunja iyo twarä kawa west ya Marion school au nä twaikaraga au Marion kithie Marion kandebatia nini å kä onaga Marion ndio i å kagera hau kaingä ra må ciä wa må iritu å cio ndonaga story kau ka ngari ya memendirwo nä rarugå rä ndeiguä te nä må tumia å cio wanyandä kä te rä u nä guo ndathire wä ra wa kä rabu niä harä a wä tagwo bima road kä rabu gä tagwo nax no ndaikarire ngä ruta wä ra mä aka ä ndä subavisa kana ari nä ndarutire gwä ta wiki ä mwe ndatuä kire subavisa ngä subavici wena kä rabu gä kä rä nä må ndå harä na kanyå mba kangä kando ka å ngoma kanyå mba kando rä u akä rä guo ndanjä rä rie kå ruta wä ra kä rabu niä ngä ruta wä ra mwega mete wä ni ndarä focus ndiendire kwihananga Nairobi ndå gå tå ngana tå mzae kå rä u må ndå å cio wanyandikire nä anjirire haha Sara gå kå nä må kingo å koragwo gå kå niä ndina kwandä ka wä hendie ndakwandä ka wendie njoi rä u akä njä kä ra virusi akä njä kä ra virusi kä akiri-inä gå kå nä virusi rä u wanjaragä ria we wä må ndå må ringe å gatamå ra må ndå rä ndathecire nginya må thigari kaiå kå gä rabu andå arä na mahä tia atå ire tondå aranyenda kä ainya koguo nä okire agä kora må tumia må kå rå na må thigari mwanake rä u tondå nä ndä ramå rega honie nä niä ndä na thigari å rä kå ä honie nä ndä na mwanake no namä andekä rä te nguo cia må thigari arä å guo koguo acikari å yå wakamä tä rä ndamenyire å nä må thigari onie nä må ndå oro guo ndä ramwenda na ndä ramwenda yeye koguo ndaretä kia kana må tumia å yå hä haha må kå rå nä woä na mwanake å rä kå arä gä tumia gä cuga mami we koguo nä kä må ndå kä rarä a mwanake å rä kå å yå koguo onie nä niä ndä nake okire angutä te kobima panao menie ndä wä renä nä kwende ndä rendie ndä ramenderia njoi niä ndokire tå kä rwa nake å ru må no rä u må thigari å yå nä arutire pisto akä enda kå må ratha tå kä må kania na må tumia å yå menake tå kä må kania tå kä mwä raa we kobi ndä rä na thä rarä keke atä a koguo nä athiä re na må tuga å cio mbere kå nyenda kä ainya no mena niä ndekä rirwo kä akiri gå kå nä må ki gå kå ka west nä må kingo koguo wehendia pamoja na njoi we nä å gå kua na å tige njo no å tige njoi koguo niä wakinyaga rä inä ciakwa å gakora wakinya må ndå må ru må no so må thigari å cio nä athire an extent of gå ikara kä nguthaga må thenya mwe akä hoya thimå nä ndarä ndagå ra thimå gå thiä kå hå ra athire athiä te akå hoya thimå yaku athire nayo
na ndacokire nayo nona nä athiä nä endia må thenya å cio å ngä okire niä nä ndanyuire njohi na ndianyuaga mbethe ganyua njohi ndä må nyuä rä ire we mwene å ka ngä mwä ra rå cio nona å ikara å kä ngåthaga å kä njä raga wä må thigari å kuaga bunduki mathaa maigana pandä niä batu marä no thiä njoe bunduki njå ke ngå ragä re hau ngä mwä ra ndakorwo må thä na rå cio mandä tuesday wednesday thursday nä yangu na nä guo wä tä kie ndä må mä rå thaindä nä yangu waragå ka na thimå ta makagå gakorwo kwä maå ndå mangä nä athiragä å ka tarä nayo niä ndamå thecire tå yå tuingä må no na kahiå kå ruta kåaäakåharä irie ingä mwä rä te ndamwe thikå ithatå wanjå rage ya inya nä yakwa na ciake nä ciathira rä u nä ndä mweterere ni na ngä må cogotha ngä mwä tie thimå akä aga akä nyua bangi akä njä ka moci ngä mwä ra nä nyuä ra yakwa ndä rarä kia wenyua yaku nä thimå ndä renda ti bangi nä thimå ndä renda wenyua ciaku ciakwa nä nyuire ndetä kirie ngä må theca no ndandä kwa kä rabu må thuri å cianjä rire å guo niä å gä korwo nä aranyenda må thuri å wa kä rabu niä ngä mwä ra cima itaica na ndingä enda ndarä thikana nä må ndå må ka wathå kirie gwakwa niä ndingä thå kia kwa må ndå arä na må tumia nä akä rä na må kana ciana niä ngä mwä ra niä nä må ndå må ka wathå kirie må ciä gwakwa na niä ndingä thå kia we ona ngai ndangä kena nä niä ndigä thå atä ndä ie tondå gwakwa nä tå gä cukumana na må ndå å rä a twandä kä two na irä tu hau aingä må no agä kå yå mwe mbu mwe irä tu aya niä ndianyuaga joy that time ndetagia cai na thama ci ngaikara kara nayo kaunta-inĩ må thuri å rä a nä onie nä njä tagia cai agä å ka akä anjia kå mä nyuaga airä tu makä ra må thuri må tumia wake gwata nä na twamendanire na ca rä u andå makarigwo tä riri mwendia kä rabu rä ndå rendia nä kwenda nä thä na gå cungumä te harä a na wä focus niä ndirä na bata na må ndå rume må tumia wake nä augire å rä a kå hå ra na last time nä ndonete akä hå ra må ka kamå ruta nguo cio tondå wa må thuri å hå niä ngä ikara ndä må wontente ndä mwä kä iremå akä hå ra må tumia ngä akä må ruta nguo atä tondåhau kä rabu thä inä au kä rabu thä inä nä kå må gä ra må gä ria agä å ka kå må hå rä ra haha rä u nona ndona maå ndå maya mothe maratå buata å å nä gwä kwo mathara å å nä arå me aya å gå thiä ningä kå rä ngä kwä igä rä ra må ndå wa kä niä ngä meya tondå nä ndä rutagä ra gwä ra niä ngå rutä ra gwä ra ciakwa namo na moko na moko na nyambe ngå cokia thutha hanini twanaingä rahu ha må tumia rä må thigari å rä a no wa må theca kahiå ndå kwohwo na egå thiä atä a må thigari å yå rä ndegå thiä nginya nä athire å tirito akä rwo athiaga thakame kä ora ngä ratw akaruta gaita gä thiä agä kwo ndä å tukå nä å tukå ndamå theca na wa må theca kå hä ndä ä yo nda ndacokirie maita ta mana å guo handå hamwe caitani å cindwe ndamå cokä rä irie handå auta maita mana andå hamwe irima rä mwe rä u rä nä mathire akä gä ra pithiri kä amå mbi rä kä amå mbi ciunå thea agä kora må rä ithi å rä a ahå raga amwona naniä tondå noguo mokaga na gä cuga mami gä ake na no niä ngå matendi koguo okaraona nini ndä na må rä nini nä na må rä ithi akangå tha tå kanjia haro rä u nä athire kwandäkä ria pithiri akä må ria ninini akä mwä ra nä cara å rathecire na kaiå cara å rä kå wa akä mwä ra må gä ka atä a rä a arangä rire nyå mba akä mwä ra cara å ra å rä a å tonyire kå gå tha atä nä akå rega nä bithiri u na ta kau ende hospitali mbati nä ngå kwandĩkä ra no å taripa cara pesa mingi yenyä å ta waipa å tapata jangå må rä pa å rä te rå ni å ranangire rå ni ndå rathiä wä ra rä u nä woro wa tå iå tå tå rä u gå kä te gå thitanga gå kå ngakorwo ndä mwena wa cara å må hå rä ta maita maiganaini my presence koguo no cio må rä ithi å cio arä a må borithi nä angä rä u ndä rakwä ra harä må borithi rä u arathiä na cuga mami ä no na ndokaga na nguo cia wä ra koguo akora wa civilian rä u ayubu ndaramå me ndaramå menya rä u nä guo amwä rire ndä rä athire kwarä kithia pithiri akä rä a gakorire hå mbi-inä akä mwä ra ocara å rä a å twaire kå hå ra nä wagå theca na kai atä nä arakwenda ndenda ndä kwandä kä re pithiri athia nyintå oke akä må ria kana å renda atä a anyintå akiuga ca akorwo wakorwo wä mwena wake na nä ma wä na evidence nä ndå ire kå må hå ra rä niä nyandä kä ra tungä thibita akä mwä ra ca ii nä makosa kå ndunga må tå na kicu ndenda nyintwo oke å ge nä kä agå thecera må ndå å cio nä aregire akiuga ca ndigano naniä tondå ena makosa ä kaicaibo sasa
apa aha kirabu muthujio ni anyenda ni ndona uyu ni akunjikira thina ini akabandiga wira wa ni ngatiga ngathie ngandikwa kungia kangira kya inya oda tiga wira wa kangathia kangira na nimuko manake ni ndiagwire ucio mutego ndi nda ko manake deo niguo mutumio ucio eroni iritu aya ri ni okiragite okite kuhura na ni erite muthuri ucio ni ngumukinyanga akimwira isiende kuwa baisibasa tondu sara egukwara kija ndugetikia ukuhurwa guo rutanaga guo nginyo rutu niguo ndamwiri kumuhura ni muthiejaga ngamuruta sio nitaripisa ile kitendo niliona tondu niguo afangite kunjika yakwa ndegutarura ngamuruta sio mami andi na masira ma muthuri acoke ajigirire muthuri wake na ndiramwenda kumuhura ni murute guo ciothe anake uguo rutaga andu ni murute muthuri wake ndirio kire hukira fu muthuri wake ni amwirire before once vita toka wa mutungi uyu mutungi wake gide ndu uwe garuga maoka methe kanji ya nginya ha kimwira oya mutungi uyu rute ora wathira joy wa igirira mutu wajua igirira hau ngukwira muthi mukaro na sara akire mu ndu ucio ndu wa ho ni muka anda huya ganga kuiga hari anga suruta pampu gekire ni akire mu akinjita sara kuja gidia kigira ebu chugwe mutungi weka hapa kwa meza ni ngishwa igire na ngiruta pampu ngikire gikimuri ajo gimura eno kigira o ni ju ni nyawe na gwe ne kiro ya muthuri wa gimuri muthuri gwe ne mugate muthuri gwe ne mandathi ndirathie nduka kagura ni nguo ya ni kitu ngathie ngoya ka ni nguere ndu ngathie ngoya ngekira kimuri ri mucio koragwa nacio na gwo ni nduka ndehere ha ndi gwira na wana ndiruta wega na fathamo ni ndo anyandikire niguo ukire thiko ya gatatu kingora uria wanyandikire twale mano ni nguvu no ukihutia niguo kimenya muthuriti waku ni waka no ni ndire category ni irikwi na ni ukumenya ti waku kijira kunyire bombe na kunyange muria ni uria wana ngenyo joy we guja bita tu kama ni bito riku nataka riu aririe nie ngimugutha kofi athira rimu drama igwirada kireda turwe na ndenda kumenya kani kuruzi we ndenda kani kwani ni kazi ni moja na nwe nyandika wakangira igekiuma hathie nyandikwa na ndo othe mafuate tondu ndandika okirafu makau makure magaiura kuria ndathi ugu angiraga tondu ndu ni mathami mathamire ni mathamire agoka akwara cino kandia eu ri ni ndaregire wira wake githie ngiandikwo akiuka akingira mundu ucio akimwira na nie ndiramuriha tondu ndanani na mwe nie ndamwirire ngamuriha mwico wa mweri wakinya uu ni ureke anine mweri kana uthio muri nginya icio na nie ngimwira na nie ndiratiga wira ndige mbia ciakwa na nicio nyandikitwo nyingi gukira nginjira ni ngukuria ngimwira mbere nyumite ha tara ithabu hoe na ngindira tugithie twathie ri ndacokire wira ucio baba ici tu o kaunta-ini kaguraga njoi ngekaga mathabu uguo ngekithia uria uma kaunta tondu ni ndahurugagio kaunta na nie ngatuika service ndoromi acio kumbe kwä na karumu haria akå thä ra irä tuene hå ru å tamenyete ndiamenyete amea maå ndå macio niä matirä må toe koguo am not dealing with koguo nä ta karå njini agaigä te harä a nä arä hwa gå tå me kå u we nä we å thiä te gå kore kå rä a gå kora å thiä å kore o må ndå å rä a gå kora kå u å kore o rä a gå kora nä må rutå må tarä tie na ndå må ä kane kå u we nä gå tå ma wa tå mwo niä nä aheire ndäti muthuri uyu ati ukuje uko galaxy najua uko kamwambia yeye hata naishi huko nyuma najua hapo nie ngithie kora mundu romi asinete nyama ege de kile nyama nie ndenda kumenya ningire nyama ndia nyuaga joi yake ngira soda ginyo ikirema ikira kijire he wigara no na retwe tutio ine aitwe riu ni anyenda na tutio ine nya we kami andi na miaka mingi nya kijira we thio riu na ni thio tu ä oke nyå mba wakwa angä rä nä arenda niä ndathire kå thiä nyå mba kå iga indira rä nacio ngä thiä wä ra-inä ngä athiä rå rå kä akä njetha agä thiä rå råthuri å rä nä mbå ci yaku rä u nä mbå ci yakwa ä yo nä mbå ci yangu na nä tabuta kanä na nä å cio å hå rire må tumia we makobi ni akä rä we hå rire må ka
Rĩu rĩ agĩũka wĩra-inĩ agĩngora wĩra-inĩ akĩnjĩta aragia ũguo ta ngũrwe. E mũrakaru arutaga sauti ta ya ngũrwe. Akĩnjĩta Sara, nĩ mwana wonire? Ngĩmwĩra niĩ ndĩkwethire ii. Ndakwaga ndauga ndikũruci wĩra, mathaa ma wĩra nawe nĩ wora. Niĩ ngĩũka ũndoka wĩra. Ngĩũka wĩra akĩnjĩra basi twainga ũnyone. Ndamenya we niĩ gũngĩnjĩra nĩ ũkũthĩna. Akiri ĩrĩa weire kaĩ wothe mũndũ rũme naxi ndũrĩ mũndũ rũme mbima. Ngĩmenya we wakorwo ndũikaraga gũkũ nĩ wanjanũrire mũno tondũ kĩrabu nĩ korĩrwo. Nĩguo. Kĩrabu nĩ karurumo. Niĩ ngĩmenya we ketha ikinye ngĩthiĩ ngĩhitha andũ mathiĩ makĩmenya nĩ thi. Nĩ thire. Ngĩcoka ngĩjĩra ngaje ngĩmwĩra we niĩ ndĩna kahinda. Karĩngĩ ngĩmwĩra thikũ-inĩ ithano. Kĩhe ngiri ĩmwe kagũre pandi na kĩ na kĩ na sabuni ngĩmenya we ũkũmenya ndĩ mũmĩru. Ona ng'ang'a nĩ augire mĩrũ nĩ njũru kũu noguo itaciarĩte Kenya ngima. Ng'ang'a wa ngita ngĩmenya we nĩ ũkũmenya. Basa ng'ang'a. Augire atirĩ kabira tarĩ mwana no mĩrũ. Rĩu rĩ niĩ tũgĩikara akĩhũrĩra thimũ e nyũmba akahũrĩra thimũ mũrĩ okuo mwĩra kwanza kwa wingi anamaanisha sijamaliza kamwea kwanza tuko kwa wingi kaitaninaga mthenyamu akiure niĩ ndikunikana ni hii ni mkuhitania mahitanirie na muka tondu mundu agikona wina thina no akuhuthire uru niguo ndonaga rega kuhuthira ndona mundu ucio wina thina mahuthire mahuthire uru na niĩ ndairite ngai tukanareke ngwe mutego-ini mwathani maguru ma mundu muthingu mwana waku nĩ ũmarongoragia. Ndirendia kĩrabu nĩ kwenda nĩ mbia ndirenda ndĩtei ndĩteithie akĩhũrĩra thimũ he nyũmba Sara mũrĩ okuo kamwambia sana kwa wingi nĩ mũka nĩ aiguire agĩũka nini mũno ngĩanga na babatoni kĩmwĩraga kwa wingi kwa wingi ngĩmũrĩa niĩ akĩrĩ customer anjũririe kana kuna customer nĩkawambia kwa wingi woi ũkitranslate ĩyo nĩ nini ngini nabiwa kwa wingi kĩnjĩru najua kila wakati ũnjetagĩrĩra wĩ mũrakaru kaĩ ngũĩ nĩ ũkĩte niĩ ngĩmwĩra ndũkana ndingĩrie magerio-inĩ we rĩu mũtumia ũcio rĩu twatũrire tũkĩaragia na mũthuri ũcio kwa wingi nginya agĩkira rĩu tondũ nĩ aremwo rĩ akĩoya atua ya kũnjethera andũ aya erĩ na nĩ arĩhia mbia nyingĩ mũno 26,000 tondũ kuma njoke gũkũ tondũ nona nĩ erĩ kuma njoke gũkũ na nĩ amera ũyũ arũme ndendaga koguo nĩkĩ nĩ kĩndũ tondũ kuma oke gũkũ ndirĩ ndamwona na mũndũ na niĩ wanyana niĩ ndagũtũmaga arĩ we coma rĩbu ekũnyua njoi nginya thiĩ na maru kũgũrĩrwo nĩ ndĩrendwo na niĩ ndona ũguo ndamwĩrĩte niĩ ndĩkũrehagĩra service yaku na kĩratathi kĩa thigara embassy nona nĩ kĩũmũ koguo mũndũ ndekũmenya kuga nĩ thiga niĩ nĩ ndahinga wĩra mũrehere cabi na nyume mũrango nyino rũciũ ũkanjũria kĩ we ũraguraga njoi nĩ niĩ ũraguragĩra lakini mũthuri mwenzako ũramathagĩra ũguo rĩu ndamwĩraga cabi rĩu rĩu mũthenya ũcio nĩ akorire na ndũme igĩrĩ kĩma karumu kare nĩ niĩ bangĩire niĩ ndathire na ndiũĩ mũthenya ũcio nĩ kĩĩ ndarĩ na cira nyingĩ tondũ nĩ twacogothanĩte na mũndũ rũme wainĩ nginya ngĩmũkinya matenge ngĩmũingĩria ciwĩnji-inĩ ngĩmũtiga kũu akĩnyuaga ciwĩnji mworania kĩ nenda gũthiĩ na niĩ kĩa hinya kwanja ngũthire ngundi ndaigĩte na niĩ ngĩmũcambaca kobia maitho ana nĩ uriza nini ũguo nĩguo mũndũ ũhendagwo tondũ nĩ arĩ mũirĩ tu okaga kũgũra njoi kũnyua njoi hau rĩu na niĩ akĩnjĩra mũthenya ũrĩa wĩ hobu rĩ gũke na kũrĩa gwitũ na ona ndathire kwao ngĩikara kametha-inĩ we handũ ndĩ ika maica nĩ ngumu ndunia ũtekwĩmenya ndũikaraga nĩ ũkuaga ihenya ona kĩo cia kĩnjũria ndwĩ kampani ĩyo ngĩmwĩra ona arĩ kũnene ndwĩ kampani ĩyo akĩnjĩta ngĩthiĩ ngĩmũria nini nĩkĩ ũrangia ya tamaka nĩ ndakwenda ndoire kwendwo rĩu rera mũndũ niĩ ndoire kwendwo ũguo rĩu atekĩrĩwe wa mbere kũnjĩra nĩ ũnanjenda kana ndĩ mũthaka ngakiuga nĩ ndamwarĩria ũru akĩngũtha na ngundi haha niĩ ndacitũkire ndĩmũringĩte kobi na ikarĩte thĩ nona ikarĩte thĩ ĩĩ andingire private part na ngundi ũguo koka ngundi ya cũrũ nĩrĩmũchapa kobi ya macho akanĩtwarĩra kisu ngĩmenya niĩ mũtharaka there's ona kaiyũ maheni
maheni watu waka andu makiruga mama kimuria niki umwite gukio muringe cokio muthese mutingio beka kiuga hoyo ndirathi nake kya hinya uneka yaguire kya hinya niki mekaga kirafu akirwa tumia kirafu make akirafu noke kwendia we noke wandiko wendie dagiuka tugiuka na kuria niki ekaga kirafu ri okaga niguo moye kya hinya te gukwenda esiagia riu hau kirafu niga gimwe tiga nai nake kumuthaitha niga thathi nake hinya ndamerie tiga nai nake kumathai kumuthaitha gimwira huka tuthie ngira liriani oya zobi oya joisi akwa higa itakujia kesho aisio ya aisiga tu mudume agisiria ni mwathi agisiria ni twathi ikinya gimwira rehe kai yo I sogi aga yo njurai ithe dietekira akihe kai yo ni amya ni muri hu ni na ndire muri hu ki he kai yo ki wa Oye ni simba unapea nyama kweli ni dafangete ri ndimurage nako Eni kwani yeye alikuwa anataka kunifanya nini na kisu? Kasikia sauti nyingine hapana. Akamwambia twende. Ako mbele akaniambia tuwekinya si wenjini. Naona si wenji venye na mianga manyasi kubwa. Yuko kuna itangu wa ruko. Mpaka wakamae. So unaona penye kuna kuanga? Gwezi ya tida akinya hau. Ewe akiruga mate ni kuthuguma. Yenda soo kile dhubi. Gemokinya na makinya mothe. Agewasi wenjini. Tego kwira ko tidiko. Sitai kujua. You are defending yourself. You can do anything. Ninda mutigira akinywa asi weje. Nendo meigwire mayoka. Aga zuri yura mtu waliyata na ule. Akimweso ngie ko uthini. Kwani kumenda aje. Ole agethire. Ni ngithino na riu muthenyo ucio ndari na asira. Muthenyo ucio riu dada taragiria mutumio ucio uguo. Nie ndari kana mundu rumie maundu mara ngerete ri. Acoka kanjira ndina muthuri wake ndamwithia we. Kuja kaho ukakahora. Ukakahora. Riu niwe twaikarire. Ndurume acio nie ngimwira ni nguma arume acio ndakorire kuu ri riu ngimakora riu maikarite thi riu muthenya ucio ngikua kaiyo ndari na asira sijui ni tumegombana na ure na arigua na kiso riu ngikua gakwa tondu noke kunje noke kunje tondu ndatengerie kuma kuu nginya kirabu kiria ndutaga mundu ucio wakwa akinjuria ni kii ningi urahema uu ithe we ti aro umite ithe we ndi ha umite na mutwe waku muru manie ndiri mutwe muru na ndiri uite namo ndona na ta ndwite na mundu kinjira hi na ni ma ndu ruite mera nie ndiri uite na mundu no ndi murakaru riu rucio niguo ndokire na kaiyo na ndimenye kana ni abangeire riu jama yo ya rumieri nie akinjira ende ukabandirize kare ka nyumba na juu yai enda ku kare ka nyumba imuri tondu ni gaki tamakana ndi akaingirite na ndi amenyete ngimuria tondu ni gaki hoya nguo hau ukabandirize githanda kiu giku riu cio ku uthi bandirize nguo icio nie ndathire ngikora rumieri na kinyatha na stonas na vesti kiuria ati makarite ugwo tuikarite itanda kiharia itheri nie ngimenya ni mai marenda kunoga kurukai riu marenda macenjerio ki angiriwo arumieri ri kai ciere simbiani ciena inyatha na vesti ni ki kirathie na mbere citagwo ngi nie ngingi bandi uthie ku bandi andia kagira mufuto by that time asa aruta wira wa kirafu mie na maskati mandres bako orogwo tutafara nie kuina manyarure gitangari ndigire mundu umwe thutha piongi mbere ndekirite skati nikatoa kisu na nikapinduka dati nilio mwenyondo haha kayua hibete ha yes skati ne ko theso ngiumeria na blouse na no igwe ndigakuire tu tondu wa mundu uria ndiraruaga na akira nie ndio everything anything kuhusu hapa nenye nafanya kazi no tondu mundu usi ni ndamuremire ri koguo ni anje thera ki ni agwe thera andu ni anje thera andu anje thera njeshi ngimenya we o ni igwe ngwiragwo nie ma ndira manyintira mare othe ri ndacomorire kaju na matiramenya ona ni ndori uyu ri mbere ni nini uyu withuga kamugarukira ni nini no me ni manyintite ni ndire akiri cia nyonigie ini raping akuna manyasi kukata kwanza sio wari mbere ndarutire ka yonde mutemeze ha nyondo ini pe angi mutheza ha andekie kidekia gigarukira uyu ngi no akenda randekia na ndarona kana nenda ate more die kana maenda gati na akenge mutema kiruga mari uta tahari na ni ngiruga mandika ngimauria
ninini mbaya akinjira uria mekwiritwo ati witeaga muno ndwendaga arume nikio tuge tukome nawe kiainya ngimwira no makiaga kwaria ngimacongera na kajiu makianjia gukinga ngimatema guoko uria mundu mbia icio mogukaga gukomana nie muhe ni murahe tumeriba Kamau Kamau ni mrusi ngimoria ii nyumba tondu nyonaga iretu makiuma guku akomagithie iretu guku akirihagwo ciakwa ndararia ngimera ta muhurire ithimu oke agiuka ngimwira mbia icio kuhetwo niguo ngomwe nanie ta he ni ciakwa marikia ehe othe mane marauma thakame kimoria ni nini ona turetea muaji mari ene u mari ene e ona turetea muaji tarara kai ukare na ko kau no wago thecio tigare agi wango ngongo na kenge mutema ehe bia agi ari ni patia we wenda gire tuene tondu muire tu nioka kuruta wira gwaku uma makurute wira ucoke omenda gi ngimwira na ndirauma okorwo ndurahe icio mbia ndirauma ha thiĩ kwa borithi na njuge ũrĩa wĩkaga gĩkĩ kĩrabu gĩaku gĩkũhingwo nawe wowo failure to that how much do you demand on me uri ni demand pesa ngapi makinjĩra niĩ ngũrutĩte 12 no 12 ngĩmwĩra ongerera ciaku aheire ngiri 26 ngĩmwĩra niĩ ha ndĩrauma thiĩte gũkũthita akinjĩra gũitu aiturie maru ngĩmwĩra nĩ sawa ndigathiĩ tondu nĩ wĩra waku na nĩ ũrĩagĩra rĩ no ciakwĩra niuma gũkũnyendetie tahe tanegĩra ĩni na akĩhe angĩbuta wĩra wake aicoka akĩnjetha akĩnjarĩria akĩnjĩra Sara andũ nĩ mathamire wĩra wakwa ndũrathiĩ wega ngĩmwĩra kĩrabu ndagũkorete nakĩo karĩ niĩ ndagwĩkĩrĩire aca no no na andũ nĩ mokaga tondũ gwaku ngĩmwĩra megũthiĩ kũrĩa ngũthiĩ kũrĩa wĩra ndiathire kũrĩa kũngĩ nĩ ya nyũmba sana gicoka na wĩra ũcio akanyũmba karĩa gakĩhingwo tũkĩanjia kũiga njohi kũu rĩu koguo wĩra ũcio wa ũmaraya rĩ ũkĩthira nona nĩ wahũthagĩra andũ hũru rĩu nĩ twendereire niĩ nĩguo rĩu ndonanie na mũndũ ũrĩa njiarĩte nake twana tũtũ twakwa tũrĩ nona tũrĩa twa mũmĩrũ nĩ ndatigire ndamũtigire mũmĩrũ ndagĩtunyagwo mwana niĩ na ngĩgĩa mwana nĩndeciria mami mami ona mami akuire nĩ ndawa ĩrĩa yaretetwo nĩ mũndũ ũyũ ĩrĩa ngũkwĩraga okĩte ũtukũ ĩrĩa okĩte ũtukũ mami arugire agĩkua o mami akuire kũgũrũ kũhana nyanya mami harĩ mũirũ ta mũtumia ũyũ kũira kũira arĩ mweru mũirũ ta mũtumia ũyũ ũguo ũirũ ũrĩa ũrameremeta white skin no mami akuire kũgũrũ wake kũhana nyanya tondũ ũrogi ũrĩa nĩ wamũingĩrire nĩ warũngire ti niĩ ngĩmũingĩra agĩikara nĩyo yamũrĩire toka 2015 iyo ya 2005 ilikuja kumuua 2010 naona yarĩ na duration nene koguo nĩyo yamũragire andũ acio nĩyo moragire so niĩ ndauma kũu nĩ ndamũhorire thimũ ngĩmwĩra mamu nona nĩ ndatunyĩrwo twana twakwa tikaraga na ihoru nĩ ngũgĩa kana gakwa njũrie Sara kwa nini ndamwĩra ndĩrenda ngĩe mwana mũndũrũme ũcio andute mũtwe tondũ mũthuri mũmĩrũ ũgĩciara na mũndũ ũngĩ nĩ atiganaga nawe ningĩ gĩa kana kamwe na mũndũ ũyũ rĩu mwagĩa kana ke mwatũnga nakũ Kawa West nakũ tũgĩikania Kawa West o kĩrabu-inĩ kana na ngĩmwenda tũkĩendana na ngĩtiga wĩra wa kĩrabu rĩu ndaika na ngĩtuĩka mũtumia mwega na tũgĩthiĩ kwao Migori niĩ ndathiĩ kwao Migori nĩ ndonirwo nĩ mũtumia ũtarĩ mwega nĩ ndarorirwo nĩ mũtumia ũtarĩ mwega atĩ ndoga ningĩ mũtwe rĩngĩ njuĩrĩ yakwa ĩkĩwa yothe ngĩtigwo Kipara njohero ngĩrwara mboiri njohero anaga ta mũcibi ndĩhotorete marema tondũ wa gũtinio mboiri icio no mũthuri wakwa nĩ arakarire akĩhaimba mũtĩ igũrũ akĩanĩrĩra akiuga fulani na fulani makena akua na niĩ no kũmũraga nyuĩ nĩ nyuĩ mũrarogire mũtumia wakwa tondũ arenda gũkua tondũ maugire na Migori wathiĩte gũikara kũu kana nĩ mwathiĩte gũcera twathiĩte tũikarange tondũ wa parents ĩrĩa 2007 ona matiendaga kuonwo rĩu nĩguo twathiire tondũ kũu atumia matioragio no atumia acio nĩ manjĩkire ũru akĩrwara mũno mũno akuĩ gũkua nake angĩra nawe marakũroga nĩ andũ mahikĩte kũu kana nĩ andũ a sister ciake ona matirĩrũrĩra o wĩiru tu no nĩ ndahonire tondũ wa Ngai ikara nake nĩ twatiganire tondũ wa maũndũ kũnyua njohi haro ngĩkĩra wĩra ngĩthũkia niĩ ngĩona ha gũtirĩra
life riu nie ndikara ndi ika ana toka tuthomaga rugu tondu ndina tuire tutuire na kama kaka form 2 karathire cukuru ka everity tondu ndiai na mbia no kubatisha tu bati ni ndutaga wira ibarua kahurira andu nguo ndutaga wira wa rangi ama painter no kumewa kuona wira ana mijengo ye maundu ukabira ni mwingi na maya mwingi yo foma ni ile agekwa wira ni ukomena obvio komena ake komena ake yo ni ukomena mundu akwe wira na ni wira ukunoga uka prefer uikara ukarega toro ni ndeli ngai I will never ever change my bond with the job kabisa mwala indikaga toro ni ujui iyo ugo ni woni survivaga ugo ri ri kuria migori wage twana tuigana twiri twiri na no tuwe na tuo kana wina twana tuigana thai ndina twire tu twa migori na tu twire twa musi twa musi ni tukire guko uikara guko kana mari yoku ria kwa mari yoku ria kwa kwithe okay he na riu we kuma muthu uri wa migori muikana ke hinde ringana ati na mwatiganire ri miaka kenda turatiganie 2015 kutoka 2007 kutoka 2007 na riu from 2015 niki hihi ukoretwo ugika nienda kore to tugiru to ibaru oro guo mijengo ini ndata tanau ta to kuru to ikaraga murarandi ari ndata ga mai site ta mai andu magiaka au niwe ndaingirire site riu to ka guku kawangware muka nake to ka nake kawangware ni ndatwikire housewife muikara nyumba tu so ka mamia kwa niwe ndathire mucii ikora ndari ta nyumba mieri iri yerie no erere nandire na mbia nona nyuma gicagi guthika mami kugo ndire na mbesa ndire na kio na kinirio ndakuite kuma mucii ndigaikare na ngara na ngarago na ngara ni ndakinyira handu mwene nyumba kiajia kunengenia tondu uyu na ngaranywa njoi nyumba darare ya ndire wira ningi nyinto ni depression by that time ndaina kana ka ukamwa ka ukanene nie ni ari ndaukirire rucine ndona ture kenyume nyumba ya mundu uyu ndikare ginyanja ikare vacanti na ninji karenja ndirire ni nyimbire ginyo uthio ni kurira maithori mare ndi na muri yani ke hagira ndi na kyo ndi aku ginya kuyura ndende ndi ginya mwana ucio ndi nake ukamwenderia ukamwendia ku ni ari mutumia uikaraga handu hau to ikaraga tari na mwana wa muiritu uthenyo ucio niguo ndi ngone mami no ndi na wira ndaga fia ya guthie kuona mami ne thibitari ni ndahurire mwana bi giri 10 nyendie tu nyinuke 10,000 ucio ndari mwana mutumia na mwana wa kairitu ari na ihe ithatu no ni ndaritie nake tukiarie fio na yitikira kwanza ari munjaru ndi mwenderie kairitu ai tu ari muthuri ari na muthuri ai na muthuri na ndenda guciara enda kugura kana enda kugura mwana tukihura bei giri 10 agithie kuruta mpesa ini icoka ndaikara nginye ndonire mami andugamire na timu nemirui na thibitari imona ndugamire mami witu wego kumucii ndi Nairobi imona mbica yake ndugamire akingambithia kijuria ati urenda kwendia mwana niwe uke unyone ini ni uha ndugamite ari auri mwira amini ni unasema ko hospitali no ni aranjarithia haha na ndiramuona ni ngania kwendia mwana kabagwa ge guka no ndukendie mwana Sara imwira ekenye ndie njoke nguone thibitari mwana tiburi tukendie mwana huu ni wokire na mbia ngimwira mama angu amenikataza kuuza mtoto ile shinda niko nayo ningekuuzia lakini mama angu amenikataza au na au ule niguo ndaheirwo fea ni baba mukwe baba munini wa mwana omwiritu wa mwana kio yu twi nake niguo aheire fea ngithie wicagi kuona mami ndira ndokire bandu nigwo ni ndaruturorwa nyumba tondu aranyuaga joy ndarari haga nyumba nie ni ndacokire kwi mutumia uria githie ngimuigirira mwana hau ngimwira riu rehe mbeca maitu ni akua uria wanjigirie ngwenderie mwana rehe mbia ngwenderie mwana ndi na thina muingi muno na gwitu gutigicokeka tondu gwitu wairitu matikeawa ki mugunda by the way my brother atigirwo munda munene take endirie wothe endetie akendia kwi thiko ya mami kaburi riu tutigacoke hau nie ndamuririe unacindana na mwanamke mwanamke muntu anaweza ureka naende mbali
ukendia mugunda na wina ciana wi mundu mukivu wina ciana ciana kaigana atatu ukamatwara ku tondu we ni wendia mugunda wa thoguo kana wanyukwa we waciario ithio tutiaciarirwe urendia mundu arafu akirumana ngimwira ni ciaigana kabatawe rä u na ndimwaragithia twä na mä aka ä rä itarä ndamwarithia rä u må tumia å cio akä njä ra reke thiä ngethe mbia ngä mwä ra nä å kå nyongerera ituä ke ngiri gä baå akä njä ra aca nonga ndä kwe ikå mi na igiri ngä mwä ra thiä gå ke o maitho agä å ka rä ngä narä irima ngä njå ria cara nä thä na å rä kuo wä naguo rendia mwanatiga kwendia mwana nä ndabangä te tu nyendia gairä tu kau reba mwana må kä agakuja tena kamwambia ndo rundise pesa yako mamangu ameniambia nisiuze mtoto tena amenyika tata na unajua alikufa rä u uguo nä guo ndatigire kwendia mwana å cio niä rä u kuma ndä ä yo tå ikara nä guo tocokie gå tigana na må thuri å cio athåkia wä ra wakwa ngä rakara ngä ra ngai aca akorwo waire athuri akå he ciana ndå aheire må thuri waikara naniä reke tu njikare cingo matha ä rä cingo matha gå kä ra ndendi matha ndä tiguo tondå mwana narä kuonaga arä å kaga kuona kaburi akona nyina koguo heri cingo matha kuriko ndendima koguo niä å guo nä guo ndatuä kire cingo matha koguo å guo nä guo ndanjä ire gå ikara ndä ika kå hacå tu å guo na å guo nginya ngä tuä ka bundi wa rangi rä u kuona wä ra nakuo ndioka cingumo na wä ra wa rangi wa burithio no gä thuri gä kä kä må mbaruya nä kä o kä akaga ndä roreire tondå nä akaga rangi rä u må thenya å cio ndarokire kå ruta indo nyå mba ngiugaga reke nyume nyå mba yene rä na hä ndä ä yo å raima nyå mba arä kå we arä o hau nä andorete å rä a ndä reka atangä raria tondå ndarä kä ndå niä ngä ruta indo ciakwa nyå mba yene tiwe vakanti ä nehano niä ngä gaiga harä a kona-inä kä wanja-inä ona cukuru wa royo harä a wakä two aua twaikaraga ngä ruta indo ciakwa nyå mba ngä ita maä na ndä renda gå tigwo ona kä gä a puroti ä yo ngä ita maä biå na ngä he andå mangä mahå rä re nguo niä ngä ikara harä rä guo okire na riboti akä njä ra kwä na må ndå harä a å renda kä atä kai arandä ko ngiri ä mwe nä å gå thiä niä ngä mwä ragi tondå tha ici ndirä na andå agwä ka atä andirä na andå na nä ndä na kana kamwäiga kandä rendagia na nä ndanganua nä mami no tondå mami anjå ririe nyå mba nä yo å renderia mwana rä u må ndå å cio tå kä thiä tå kä aria nake akä ndwara hau ngä thiä ngä ruta wä ra wake atä andä aga ngiri ä mwe ngiri ä mwe mweri må gima methä na nä må ru å kä ra ngui ngiri ä no mweri å mwe rä amenya ndä ramenyerera proti mweri wathira kä nyongerera ngiri igituä ka ngiri igiri tå gä ikara tå rä o hau thuri wakwa conja harä må rango-inä akä remwo nä wä ra tondå aoka tha inya cia å tukå tha inya cia å tukå nä kä andå matagä kwo no mona maå ndå mothe rä u akä ra må thuri oka tondå å ikaraga ha reke må ndå å yå athiä we å rute wä ra å rä kå i nake akä andä kwo koguo nake nä araheo kä ndå naniä kä ndå na nä bundi wa rangi no ndarathiä gwetha kä rä u eweterera kanyå mba karä a keau gathamo nä guo eke renovation agä ka ngathiä kå rora å rä a areka inya naniä akä njä ra atä rä rä reke ngå rutane wakaga rangi ä ta makano å menya okarä agä ra koci rä kå i ä no rä u ngä ruta na gwaka rangi rä u ndä ä rä a twatiganie nä guo ndä ingä thiä Mjengo 2015 nyå mba ä ra ä harä mä thonge ä no nene Eri Homes au nä yo nderutanä ire Mjengo ngä thå ngä ra Mjengo-inä atirä wä rari wa Mjengo itagä hota kå ruta akuna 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 å rute wothe wothe rä u nä ngoragwo ndä bundi wa rangi aimbaga nginya ngathi igå rå gateremå kana nyå mba skini atirä wä rari arutaga Mjengo-inä that's how I survive ndi watoto wangu rä u mwä kaga ta rä u wä ra wa rangi å kä hutä rä ria na njä ra hå thå rä nä atä na atä hihi we å thomete na nä atä wä kaga tuge ta å gä thiä nyå mba ä renda kå hå rwo skimming rä nä kå ragwa nä rough texture å kahå ra skimming korwo nä rangi mwene nyå mba rä okorwo ndå ũramenya kũmenya rangi ciothe rä wä raga mwene nyå mba we kä ngå rä re rangi å rä a å renda gwakwe nyå mba yaku tondå no mĩanwa wä rwe thura rangi na marä two å korwo ndå ndåä no nä wä gwaka no ndå ä rangi koguo wä raga mwene nyå mba we gä thiä å gå re atirä må ndå mä thå ire ithe ndå ä nä njega no mwene okorwo nä arenda ingi ici cia makaras rä we å mwä raga gä ra rari å rä a ndä gwä kä ndä gwakä re nyå mba yaku
kogo ni utawira mwega pio ni ndutawira mwega pio na mbisa sikire thimo ine eh ni ndu oguo ri kuri mwiroreri wa kwiroreri hari oguo hie mundu ngienda guteithiria na njira oyo the uno kono wira tocio arangi kana ndu othe ukihane na baya yako ni mwiroreri wakwa onde mwirire maundu mathi ni marito na mundu ni gwikora hekoraga namenya magi uka no ta wendo ria ukaga kana ukirira ti thangasi ati mundu ne menya gigithira ukarifiru kugwa mundu ni gukora makoraga mundu ukehekora we ikora situation ni utari wabanga gwikora ekora reka nginya maundu utari wathomera tani wira warangithie ndathomera kugwa andu wa wendi mwega ni no nyende mundu ure undoreire story yakwa ni amuhutia survivor mundu ithio ria mukwota no nyende mundu kunjithira nginya wira ni nduta wira ndithuraga wira niguo namba ya thimu ni iriku narithwa niä njätagwa Sara Kathambi namba yakwa ya thimå nä 0729 468 245 Yes, mwä rä rä wa rä u nä ruo rå gano rwa Sara Kathambi tå cokia ngatho nä ndå wa gå twä rorera nyengagä two mbio wa kä godo na gå kå nä kuo gwa county digital tv tå kå mwe hau å ta subscribe te na rekei tå tå ngane thä inä wa rå gano rå ngä